Na nĩ ma materetha na materetha, ndanatirũka, ndanateretha na ngatirũka, no Jehova nĩ atũriĩragĩra na agatũgitĩra kũrĩ macio mothe. Mũtambo-inĩ wa Kameme kau ka mũingĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, hĩndĩ ya kabodi ya Ngai nĩguo riri wa Ngai, nĩyo show itũ ya Bible study. Ngĩkũnyita ũgeni, njĩtagwo The Black Indian Kamau wa Kamlesh, na ũrĩa ũriganĩtie nani haha nĩ ndungata ya Ngai, mũthuri nyenda na ngahe gĩtĩo, na Ngai amũhete wĩra ũyũ wa gũkorwo arĩ njutĩ gũtũbundithia na gũtigĩrĩra nĩ tũrataũkwo nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mbuku theru ya Ngai. Apostle Sami, hujambo na karibu. Ah, sijambo, asante sana kwa kunikaribisha. Kuhana atia? Niĩ ndĩ mwega, ndĩ na riri wa Ngai na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Amen. Na ndoya gĩkũnjo nĩgetha rĩ twĩthagathaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũkĩrĩ mbere itũ. Thank you. Ũkoretwo ũtariĩ atĩa? Ngoretwo ndĩ ho o wega na nĩ tũthiĩte wega, Ngai nĩ atũteithĩtie. Amen. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai gwĩtĩkĩra kũrehe program ĩno mũthenya wa Wednesday. Na nĩ ndĩrona ũrĩ mũthenya mwega na mũthenya very strategic. Koguo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na rĩu toguo ũkoretwo ũkiuga ũrendaga yũke haha tondũ haha nĩho ũraigua nĩho hagĩrĩire. Nĩho hega. Na nĩ ndĩretĩkia ona niĩ atĩ o ũguo noguo kũhana na noguo gũgũthiĩ nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai nĩ atũkinyithanirie hwainĩ wa ũmũthĩ, twatinda mĩhang'o-inĩ mĩingĩ na nĩ twĩkeneire Ngai nĩ tondũ handũ ha gũthiĩ gũkoma. Once again, handũ ha toro. Handũ ha toro. Tũgacagũra gũka kwarĩria andũ a Ngai. Koguo andũ othe maratũthikĩrĩria me gũkũ Nairobi, bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndamũgeithia na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ studio. Basi ndagĩkena nani nĩ gũkuona. Na rĩu ona tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno, no gũkorwo ngĩtuga arĩa marabatara mbeca na kanyamũ. Mũndũ ũrabatara gũtũma ciringi 99 akagũra tigiti, na paybill nĩ 91 91 55 na account kiugo Kameme. Ũmũthĩ nĩ tũgũkinyĩra gacũcũ. Rĩu rĩ, reke tuone kana nĩ tũgakinyĩrĩra. No nĩ gacũcũ gatigĩki, rĩu gacũcũ ũmenye atĩrĩrĩ, hena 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 rĩrĩ, hena ithe, hena hena guka, hena ithe, na rĩu hena gacũcũ. Rĩu no korwo rĩngĩ tũrĩ haha haha baba. No hega nĩ tũgũthiĩ nginya tũrĩkinya. Tũgũthiĩ tũkinyũkĩtie oro ũguo na Ngai nĩ egũtũteithia. Amen. Na tũngĩkĩhota gũgĩkinyĩra ho no tũgĩcokerie Ngai ngatho. Amen. Rĩu rĩ, ũngĩnjĩtĩkĩra no twanjĩrĩrie na Please, sir. mahoya. Rekei tũhoe. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria ũtukũ ũyũ. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũhe ũtukũ ũyũ Ngai witũ na ũgatwamũrĩra. Na especially mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa Wednesday Ngai witũ twaũtanyire na tũkĩwĩtĩkia. Na nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ kuma rĩu Mwathani Baba gũthiĩ na mbere Bible study itũ ĩrĩũkaga mũthenya ũyũ Mwathani. Nĩ tũrakwambarĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoera hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ona mahoinĩ marĩa mangĩ Ngai witũ tũrĩcemanagia gũkũ studio atĩ Ngai witũ maũndũ marĩa mothe tũrĩaragia na tũrĩkaga Ngai witũ nĩ marĩrehaga ũgoci, gĩtĩo na ũnene rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ Mwathani Baba maratũthikĩrĩria me gũkuhĩ na me kũraihu. Mwathani nĩ kũrĩ na andũ Ngai witũ ona hingĩ hihi no ũkorwo rĩngĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maya gũkorwo me toro ti tondũ wa kwenda na nĩ tondũ wa ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ arwaru, nĩ kũrĩ andũ maragio nĩ meciria. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndakũhoya kiugo gĩaku gĩtambũrũke na njĩra nene Ngai. Kiugo gĩaku Ngai witũ kĩna hinya nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩwe Jehova Ngai. Nĩkĩo ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ ũgĩtambũrũkie na gĩtuĩke gĩa kũhonia, kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa meciria, ũtuĩke Ngai witũ wa kũmehereria, na weka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgoci ũrogũcokerera. Nĩ twagũtĩa mũno na twakwambararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arĩ Mwathani nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Amen and asante sana. Rĩu tũgũkĩrika o kwambĩrĩria harĩa twatirihĩire. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Thank you so much. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ hau rĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, ndoka ngĩciragia harĩa kabodi yanjĩrĩirie. Na ndaigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ arĩa marathikagĩrĩria program ya mũthenya wa Wednesday. Na rĩngĩ matiroĩ nĩ tũkaga mĩtambo-inĩ mũthenya wa Tuesday. Na rĩu rĩ, no mende kũmenya atĩrĩrĩ, kabodi nĩ kĩ? True, true, very true. Na rĩu ndĩraigua nĩ wega twambe tũmanyitithie hau. Twĩke recap. Recap. O harĩa twanjĩrĩirio last year. Ciugo ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk igĩrĩ, mũhari wa 14. O tũthome nĩgetha twĩre andũ kabodi nĩ kĩ. Twatarĩria twera andũ kabodi nĩ kĩ rĩ, rĩu tũcoke rĩu tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ harĩa twatigĩire last time. Ciugo ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk igĩrĩ, ũgũtũthomera o kamweri ga 14 peke yake nĩgetha tũigue ũrĩa Bibilia ĩroiga, na nĩ njũĩ ciugo ici nĩ ikwarĩria Habakuku mĩtũrĩre ya anjĩrĩte twamũrutaga na hau thutha. Ĩĩ, na hau thutha. Habakuku rĩ. Habakuku rĩ e gatagatĩ ka Nahum na Sefania. Nĩ ndamuona. Nĩ wamuona? Ndirĩ mũcerere ningĩ ũguo. Oh, thank you. Nĩ ngerageragia. Ndona nĩ wathiĩte kĩrathi gĩa CRE. Nĩ ndagũaga yo. Ĩĩ. No Ngai no mwega. Na ningĩ rĩu nĩwamenya ona mĩrerere. Ĩĩ, na hau mũno kwanza. Rĩu hau tiho rĩu hakĩrĩ ha bata mũno. Guka karitĩ-inĩ atugithagia Ĩĩ. mabuku maya ũguo. Ehe. Koguo tũtingĩũra mũno. Okay. Yes. Haya, rĩu rĩ tũthomere mweri wa 14 Habakuku nĩgetha twĩre igĩrĩ. andũ kabod nĩ kĩĩ, nĩgetha tũhote gũteithia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Habakuku 2. 2 mweri wa 14. Tũrathoma mbuku ya Ngai, ibuku rĩa Habakuku 2 mũhari wa 14, mbuku ya Ngai ĩkoiga ũũ: Nĩ gũkorwo thĩ nĩĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maihũraga iria-inĩ makarĩhumba. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo thĩ nĩĩgeka atĩa? Nĩĩkaihũrwo. Nĩĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova. Kũmenya riri wa Jehova. Kwoguo rĩ, intention kana mũbango wa Ngai, wendi wa Ngai nĩ atĩ Ngai nĩ arenda thĩ ĩihũrwo nĩ ũmenyi wa kũmenya ũhoro wa riri wa Jehova, atĩ o ta ũrĩa maĩ maihũraga kĩ? Iria. Ĩĩ, makarĩhumba. Makarĩhumba. Na rĩu rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere tũkiuga kabod, kiugo, tũkiuga riri wa Jehova na Kĩhibrania, tondũ andũ no morie kabod cũrĩ nĩ kĩ? Na rĩu rĩ, tũkiuga kabod rĩ, nĩ kiugo gĩa Kĩngiriki kĩrĩa gĩtaũraga kiugo riri wa Jehova. Na tũkiuga riri na Kĩngiriki nĩ kuga gĩtĩo, tũkiuga riri nĩ kuga kũihũrĩrĩrwo. Ũndũ ũngĩ tũkiuga riri nĩ gĩtĩo, tũkiuga riri nĩ ũtonga, na tũkiuga riri nĩ ũhoro wa gũtĩĩka. Kwoguo rĩ, rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩraria gĩkoiga atĩ thĩ nĩ ĩkaihũrwo ye nĩ ũmenyo wa andũ kũmenya riri wa Jehova, Ngai nĩ arenda andũ ake mamenye riri wa Ngai nĩ kĩĩ. Ngai nĩ arenda andũ mamenye ũhoro wa ũtonga wake. Tũkiuga riri wa Ngai nĩ ũtonga wa Wa Ngai. Ngai, true. Tũkiuga riri wa Ngai nĩ ũtonga wa Ngai. Na rĩu kwoguo rĩ, Ngai akiuga atĩ thĩ nĩ ĩkaihũrwo, ũũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, matanya na merirĩria ma Ngai, wendi wa Ngai nĩ atĩ riri ũcio Ngai enaguo nĩ arenda ũihũre gũkũ thĩ. Na Ngai akĩendaga riri ũcio ũihũre gũkũ thĩ rĩ, no nginya Ngai ahũthĩre mũndũ. Tondũ rĩu rĩ, Ngai atũigĩte na agatũhe iheo itiganĩte. Na rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa gũkorwo mĩtambo-inĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke ũmwe wa mũgambo ũrĩa Ngai ekũhũthĩra nĩgetha tũhote gũkinyĩrĩria andũ kũmenya ũhoro wa riri wa Ngai. Rĩu rĩ, maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thĩ nĩ ĩkaihũrwo, na ĩkaihũrwo nĩ ũndũ wa andũ kũigua. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma ikũmi, maandĩko Aroma ikũmi ikũmi yugaga atĩrĩrĩ, yugaga ciugo very strong, ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ nakuo wĩtĩkio rĩ, ũkaga na kũigua, nakuo kũigua nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Haya, rĩu rĩ, ũngĩcoka ũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1, mũhari wa 1 yugaga atĩrĩ, nakĩo kĩambĩrĩria kwarĩ Ngai. Ya, nakĩo kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo, nakĩo kiugo kĩarĩ na Ngai, nakĩo kiugo kĩu kĩarĩ Ngai. So rĩu nĩ kuonania atĩrĩ, rĩrĩa Ngai aroiga atĩ nĩ akaihũria thĩ na ũmenyo rĩ, ũmenyo ũcio rĩ, nĩ kiugo gĩake. Kwoguo rĩu rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, riri wa Ngai nĩ ũtonga wake. Na rĩu rĩ, kũgĩa na ũtonga wa Ngai rĩ, nĩ kũgĩa na Ngai we mwene, na nĩ kũgĩa na ũngai guo wothe. So rĩu kwoguo rĩ, intention kana mũtaratara kana wendi wa Ngai nĩ thĩ ĩihũrwo nĩwe, o ta ũrĩa igũrũ rĩihũrĩtwo nĩwe. Na rĩu rĩ, haya, tũngĩthiathia rĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 rĩ, mahinda marĩa Jesu akorirwo nĩ arutwo ake, Luka nĩ arĩtie wega atĩ arutwo ake magĩũka makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutĩte arutwo ake kũhoya. No rĩu tondũ Mathayo, ibuku rĩa Mathayo rĩ, rĩandĩkĩirwo Ayahudi, ibuku rĩa Mathayo rĩandĩkĩirwo Ayahudi, narĩo ibuku rĩa Luka rĩandĩkĩirwo Ayunani, na nĩ ithuĩ. Koguo rĩu rĩ, ithuĩ tũrĩ Ayunani rĩ, rĩu rĩ, Luka akĩandĩka rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao arutwo magĩũka kũrĩ Jesu. Koguo ithuĩ Ayunani nĩ tũrabatara kũmenya ũrĩa kũhoyagwo. Tondũ wathiĩ harĩ Mathayo, Mathayo ndaroiga atĩrĩrĩ, magĩũka kũrĩ we, tondũ Ayahudi nĩ moĩ ũrĩa kũhoyagwo. Oh, yeah. No tondũ Luka aigĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa one of the four gospels, aigĩtwo ho nĩgetha arĩrie kana andĩkĩre Ayunani. Rĩu rĩ, Luka aroiga atĩrĩrĩ, Tũretwo Ayunani nĩkĩ? Tondũ tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ti a Sayuni, Ayunani, andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ rĩu rĩ, nja ya Isiraeli, andũ acio angĩ nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Koguo rĩu rĩ, Mathayo rĩ, arĩ Mũyahudi. Koguo rĩu ũngĩthoma ibuku rĩa arĩa Mathayo, arĩa mekĩte theology, ũngĩrora mũno maũndũ marĩa rĩarĩtie, rĩaragia rĩkĩorotithĩrĩria maũndũ mũno rĩkĩorota Mũyahudi. Narĩo ibuku rĩa Mariko, ndiĩ nĩkĩ gĩatũma tũthiĩ mwena ũcio, no nĩ tũgũgĩkinya. Ibuku rĩa Mariko narĩo rĩandĩkĩire Angiriki, nĩkĩo rĩkorwo nĩ chapter nini, kana Aroma, tondũ nĩo andũ arĩa marĩ athomu. Koguo mũndũ mũthomu rĩ, ndabataraga gũtarĩrio maũndũ mũno. Nĩkĩo rĩkorwo na chapter 1 nginya 16. No wathi kũrĩ Mathayo nĩ 1 nginya 28, tondũ rĩu andũ aya rĩ, nĩ marenda mũndũ ũramatwara nginya rĩrĩ history yao. History na Gĩkũyũ nĩ takĩa? Nĩ ta rũgano. Rũgano rwao. Nĩ marenda mũndũ ũramanyitithania na rũgano rwao, kũmarutia na kũrĩa mamenye kĩhumo kĩao. Kĩhumo kĩao. Rĩu nĩkĩo Mathayo nĩ ahotaga gũthiĩ na kũu ũguo. Nake Ruka rĩ, Ruka nake ndaigĩtwo ho nĩgetha andĩkĩre Ayahudi, na ndaigĩtwo ho andĩkĩre Angiriki, aigĩtwo andĩkĩre andũ aya angĩ a ndũrĩrĩ. Koguo rĩu nĩko arĩ nake akandĩka kuma 1 nginya 24. Na rĩu nĩkĩo Ruka ũngĩmũrora rĩ, arandĩka maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, arutwo magĩũka kũrĩ Jesu makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutĩte arutĩte arutwo ake. Arutwo ake kũhoya. No rĩu rĩ, rĩrĩa nake Jesu akĩmera atĩrĩ, na rĩrĩa mũrĩhoyaga, andũ marĩ ta ihoya rĩa Mwathani, no ti ihoya rĩa Mwathani. Jesu nĩ kũrutana arutanaga, na rĩtirĩ ho atĩ tuge atĩ rekei tũhoe Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Aca. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩũka haha tũthomithie andũ ũhoro wa ihoya rĩa Mwathani, kana ihoya kana ũguo nĩ kuga atĩa, tondũ o karaini he maũndũ marĩa agakorwo gakĩorotithĩria. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, akĩrutana ũhoro wa kũhoya rĩ, akiuga, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke gũkũ thĩ. No igua rarĩiga ũthamaki waku wĩke atĩa? Ũke. Ũke gũkũ thĩ. He kĩrĩa kĩratũma njorotithĩrie kiugo kĩu, ũthamaki waku ũke gũkũ thĩ. Ta rora, wendi wa Jesu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũthamaki wa Ngai wĩke atĩa? Ũke Ũke. gũkũ thĩ. Na rĩu rĩ, Jesu araria ũhoro wa kabodi. Araria ũhoro wa kabodi ĩyo ĩ igũrũ, ũguo Ngai aihũrĩte igũrũ, ũguo ũthamaki wa Ngai ũihũrĩte igũrũ ũke gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, tanyitithania ciugo icio ĩ na ici Habakuk araria koiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ thĩ nĩ ĩkaihũrwo nĩ ũmenyi, ũmenyo wa riri wa Ngai. Rĩu Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ, we okire nĩgetha ahote kũrehe riri wa Ngai gũkũ thĩ. Okire nĩgetha andũ riri wa Ngai ũhote kũiyũra gũkũ thĩ. Na ũngĩrora rĩ, Jesu handũ harĩa hothe athiaga, nĩ ta ũrĩa president, ta rĩu rĩ, president ũrĩa wĩ kuo ihinda rĩrĩ rĩ, ũngĩenda kũmenya president nĩ egũka haha haha area ĩnini cia Kameme rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wonaga ona ti bendera ya bũrũri, nĩ bendera yake. Standard. Tondũ ũcio nĩguo rĩu ĩyo nĩyo ĩramũrũgamĩrĩra, nĩyo ĩronania atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ president ũrĩkũ ũroka. Rĩu Jesu nake kũrĩa guothe athiaga, nĩ kũrĩ na kabod ĩrĩa athiaga nayo, ĩkonania, ĩkaheana ũira atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũkĩte. Nĩ ũkĩte. Na nĩkĩo arutwo ake mamũrire atĩrĩ, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutĩte arutwo ake kũhoya. No rĩu rĩ, unfortunately, kana Johana rĩ, tondũ tu ndarĩ mwathani rĩ, we akĩrutana rĩ, ndamarutire ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo Jesu aroiga atĩ ũthamaki waku ũke gũkũ thĩ. Na arĩ korwo andũ no matũigue ũtukũ wa ũmũthĩ, mamenye atĩ nĩ kũrĩ na mũhoere tũrabatara kũhoya, nĩ kũrĩ na njĩra tũrabatara gũkinyĩrĩra Ngai, na to gũkinyĩra Ngai oro ũguo tu, na njĩra ya rĩrĩ gwĩtia kabũndi ya Ngai, riri wa Ngai, riri wa Ngai, ũtonga wa Ngai, gĩtĩo kĩa Ngai gĩũke mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Tondũ ũguo nĩguo Jesu amarutire kũhoya. Koguo rĩu ona rĩrĩa ũrahoya, ona ũtekwaria mũno ĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, ndĩ Bible school rĩ, bũrũri wa Ngeretha rĩ, ndirikanaga he mũthuri ũmwe mũkũrũ mũno twathomaga nake, mũndũ wa mĩaka kĩndũ 70 rĩu. Ngwĩciria no ũkorwo nĩ athiagire, tondũ arĩ mũkũrũ mũno mũthuri ũcio rĩ. Hĩndĩ ĩmwe akĩrwo ahoithie, aririe ciugo itangĩkinya ta 10, no nĩ tondũ wa kũmenya ma ya ũhoro wa Ngai, maũndũ marĩa mekĩkire twĩ thukuru marĩ maũndũ manene. Rĩu koguo rĩ, ti ũingĩ wa ciugo, aca. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ kĩrabatarania rĩ, nĩ mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũbatiĩ gũtema through kũhoya nĩgetha riri wa Ngai ũke. Rĩu rĩ, Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, na rĩrĩa mũrĩhoyaga rĩ, mugage atĩa? Wega, ũthamaki waku ũke gũkũ thĩ, na gwĩkĩkage gũkũ thĩ, gwĩkĩkage o ta ũrĩa gwĩkĩkaga kũu Kũu igũrũ. Igũrũ. Koguo wendi wa Ngai nĩ atĩ ũrĩa gwĩkĩkaga igũrũ. Onakuo gũkũ thĩ gwĩkĩke. Rĩu kĩũria kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ ũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũratuona rĩ, gwaku mũciĩ nĩ gwĩkĩkaga ta ũrĩa kwa Ngai gwĩkĩkaga? Ũũyĩ. Ũũyĩ. Ũguo nĩguo tũbatiĩ kwĩyũria. Eh? Kwa Ngai nĩ kũrwaragwo. Ya kwa Ngai yani rĩrĩ, tondũ wendi wa Ngai nĩ atĩ igũrũ ũrĩa kũrekĩka onakuo gũkũ thĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ gwĩkĩke ũguo. Amen. Amen. Rĩu rĩ, ithuĩ twĩ mĩtambo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũteithia athikĩrĩria aitũ kũmenya atĩrĩrĩ, twĩ haha nĩgetha o toguo we intention ya Ngai, wendi wa Ngai atĩ thĩ ĩihũrwo nĩ ũmenyo wa riri wake. Ithuĩ twĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo, gũteithia andũ maihũrĩrĩrwo nĩ riri wa Ngai, tondũ riri wa Ngai waihũrĩrĩra andũ, ũthamaki wa Ngai woka, bendera ya Ngai harĩa hothe ĩrĩrũgamaga, maũndũ marĩa morotithĩirio bendera ĩyo, ũtonga ũrĩa na ũnene na hinya ũrĩa wonotithĩirio bendera ĩyo, maũndũ macio nĩmo megwĩkĩka. Amen. Tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai, noguo nĩguo ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. Agakiuga atĩrĩ, na gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maĩ maihũraga iria. Ndikana hihi we kwanyu iria, tũtiraria ũhoro wa lake. Ndirĩ na iria na lake ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ iria. Ha, ĩnayo sea. Nĩyo ndiaka ndiũĩ. Rĩu rĩ, nona Bibilia ndĩraria ũhoro wa iria ta rĩa Naikuru kana ta rĩa Gĩthumo. Ĩraria ũhoro wa ocean kana sea. Iraria ũhoro wa sea. Nĩ nĩkĩ? Tondũ at a certain time lake nĩ ĩhũaga. Koguo rĩ, Ngai ndangĩhũthĩra mũhano wa kĩndũ kĩnyihanyihagĩrwo. Nĩ ngwenda andũ maigue ũrĩa ndĩroiga. Ngai ndangĩhũthĩra mũhano wa kĩndũ kĩnyihanyihagĩrwo. We nĩ ũĩ iria rĩa Naikuru he hĩndĩ rĩhũaga rĩgathiĩ nginya harĩa hakuhĩ gatagatĩ. Ona flamingo ikahama. Na flamingo ikahama, mũrukĩ ũgatũkora kũndũ kũraihu mũno. Rĩu rĩ, Ngai ndangĩhũthĩra mũhano akĩheana ngerekano ya ũthamaki wake wa kĩndũ kĩnyihanyihagĩrwo. No rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa wa ma na wa gũtũra nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo tũrĩ twathiĩ tũkerwo atĩrĩ, na rĩu iria rĩa, na rĩu iria rĩa Mombatha, Indian Ocean, rĩhũĩte. Ndĩrĩ yahũa na ndĩkahũa, na nĩkĩo Ngai araheana ngerekano akauga atĩrĩrĩ, arenda ũmenyo wa riri wake ũihũrĩrĩre, yani ũhoro wa ũmenyo wa riri wake ũhane ta maĩ marĩ iria-inĩ. Ũrĩa ũthiaga iria, no nĩ ũgĩthiĩ rũcinĩ ũgagĩkora nĩ magĩthire, no nĩ ũramenya no marĩka No atĩa? marĩcoka. No marĩcoka, ti kũhũa mahũĩte, no marĩcoka. Rĩu ũcio nĩguo mũbango wa Ngai, na nĩ ndĩrahoya Ngai inyuĩ mũratũthikĩra mũthenya wa Wednesday, tondũ tũrenda kũmũnyitithania na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩkana harĩa twanjĩrĩirie, andũ mamenye atĩrĩrĩ, twĩ haha nĩgetha tũkũnyitithanie. Oh, yes. Tũkũnyitithanie na riri ũcio wa Ngai ũtahũaga. Amen. Riri ũcio wa Ngai ũtũraga wĩihũrĩrĩire. Amen. Riri ũcio wa Ngai gũtarĩ hingo atĩ ũrĩ wanyihanyihĩrwo. Ũguo iria rĩngĩ gwĩka hwaĩ waira, ũguo nĩguo rĩngĩ gwĩka hwaĩ wa ũmũthĩ. Ũguo rĩgeka, ũguo rĩreka ũmũthĩ nĩguo rĩreka rũciũ. Koguo riri wa Ngai na meciria marĩa Ngai enamo, arenda riri wake nĩguo ũcio ũtonga wake, atĩ rĩrĩa wehungura ũguo kana ũreciria andũ yani rĩrĩ, tũtirabatara kwaria nĩgetha andũ magoce Ngai. Tũtirabatara kwaria, yani rĩrĩ, yani ũrĩa Ngai atwĩkĩire nĩ ũira mũiganu. Oh, yes. True. True. Nĩ mũira mũiganu atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na Amen. gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia ũguo. Amen. Tondũ we ũgatuĩka marũa mangĩthomeka, ũgatuĩka kĩonereria atĩ nĩma nĩ kũrĩ riri umaga mũndũ thutha. No nĩ maandĩko mariga atĩa? Thĩ nĩ ĩkaihũrwo nĩ ũmenyo. Nĩ harĩ ũtiganu wa ũmenyo na ũũgĩ. Yaku, ĩroiga atĩa? Nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩkaihũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya. Ũhoro wa kũmenya. Nĩguo ũmenyo rĩu. Kũmenya. Nĩ harĩ ũtiganu wa kũmenya na ũũgĩ. Kũmenya rĩ, it is, kũmenya rĩ, ingĩkũrehe hakuhĩ rĩ, knowledge na gĩthũngũ rĩ, knowledge nĩ gũcikwo ĩcikagwo. Ũmenyo nĩ gwethwo wethagwo. No ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Ala. Ũũgĩ. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, haha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ĩkaihũrwo nĩ Nĩ kũmenya. Nĩ kũmenya. Kwoguo rĩ, nĩ harĩ na bata we wage gũkoma. Nĩ harĩ na bata we woe Biblia yaku. Nĩ harĩ na bata we ũguũrie maandĩko. Nĩ harĩ na bata we wĩheane. Nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, ũmenyo Ndũngĩikara thĩ ũmenyo ũgũkore, aca. No nginya ũmathe, no nginya ũtũthikĩrie nginya thaa 7 nĩgetha ũgĩe na ũmenyo. No nginya ũthiĩ thukuru nĩgetha ũgĩe na ũmenyo. We don't go to school for wisdom, we Aca. go to school for knowledge. I agree with you. Koguo rĩ, na haha rĩ, nĩ ũhoro ũrabatara, nĩ ũndũ ũrabatara kũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩ nĩ ĩkaihũrwo nĩ kũmenya ũmenyo. Koguo rĩ, rĩu haha rĩ, nĩ harĩ na rita rĩa o mũndũ o mũndũ kũmatha ũmenyo nĩgetha ũkinyĩrĩrwo nĩ riri ũcio wa Ngai. Nĩ harĩ na ũndũ ũrabatara wa mũndũ gwĩtĩkĩra gũkinya ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩ harĩ na mũndũ ũrabatara gũikara thĩ. He kamũndũ kamwe hĩndĩ ya mĩcemanio ya Paũlũ. Ĩ, ndĩkaiguaga. Nĩ ũkaiguaga ũgathikĩrĩria gĩthomo nginya gagĩcũnga, ndũtige gũkoma. Gaikarĩte Ona ti ndirica-inĩ. kabonga ũke tũke tũkũhoere ũriũke. Tondũ rĩrĩ, ũngĩkuĩrĩra gĩthomo-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa gũkũriũkia Amen. gũkĩra ũkuĩrĩre na kũu. Rĩu rĩ, kamũndũ gaka gaikarire keca-inĩ na no korwo rĩngĩ ta ira, tondũ Paũlũ athiĩ itũũra rĩ, ahunjagia thikũ nyingĩ ciumanĩte thutha. Rĩu no kũhoteka mũndũ na rĩu gathire gaikara ndirica-inĩ na nĩ ũrakĩme nĩ Kahũragwo ũkĩona- nĩ karũhuho karũhuho kidogo. Ĩĩ, no menya he handũ mathaa magĩkinyaga mũndũ rĩ gate reke ndũgame harĩa mũrango-inĩ kana ndirica-inĩ. Rĩu gaka gakĩhotwo nĩ toro. Nĩ toro. Ĩ, akĩng'aũka. No tondũ kabodi yarĩ ho, ũtonga wa kũriũkia warĩ ho, Amen. no nginya kamũndũ kau kangĩariũkire. Amen. So rĩu rĩ, kamũndũ gaka gagĩikara gagĩeterera, gagĩeterera, ona weterera, nĩ tondũ weterera o toguo iria rĩtahũaga maria macio manene me thĩinĩ wa thĩ, ũguo nĩguo onawe ũtekũhũahũĩrwo, ũguo noguo ũkũihũrĩrwo nĩ wega wa Ngai, atĩ ũrĩtuaga gũkũhwererekera, Ngai agakwarahũra, nĩ tondũ nĩ harĩ na kiugo Jesus kĩaririe name. mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Nĩ kũrĩ na ũndũ wekĩkire ngoro-inĩ yaku ũtangĩtharĩka, ũtangĩtharũka. Koguo rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1, kiugo kĩarĩ Ngai. Koguo ũmenyo ũyũ rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũmenyo ũyũ rĩ, kiugo kĩu rĩ gĩgĩtuĩka, nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. Koguo kiugo kĩu rĩ kĩarĩ Ngai. Koguo rĩu rĩrĩa Ngai aroiga nĩ ekũihũria thĩ na ũmenyo wa riri wake, aroiga nĩ ndĩrenda kũihũria thĩ na njihũrie thĩ na niĩ mwene, nĩgetha njũke tũikaranagie na inyuĩ na Amen. tũtwaranagie na inyuĩ. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ kwega biũ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 4. Na ndĩrenda o twathiĩ, mũndũ nake ũrenda mbia agathiĩ agĩbangaga. Ũkoya ciringi ciaku 99 ũkagũra tigiti wa kwĩhotanĩra 300,000, na ciringi icio 99 ũgũtũma gwĩ paybill ya 91 91 55 account, ũgwĩkĩra kiugo Kameme, woe mbeca ci hamwe 300,000. Ndĩrenda tũthiĩ biũ, ndirenda ona gũkũrenga handũ. Thank you so much. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ twanyitithia andũ nĩgetha andũ morie matikoragie atĩrĩrĩ, program ĩno ĩrokire mũthenya wa Wednesday ĩretwo Kabodi rĩ. Rĩu ngwĩciria mũndũ wothe hihi rĩngĩ mĩtambo-inĩ rita rĩa mbere nĩ amenya ũguo tũkorwo tũkĩ tũkĩaria ũhoro wa Kabodi. Of course nĩ tũthiĩte mũno tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13. Tũthiĩte. Twatigĩrire mũhari wa 14, na tũkoretwo maũndũ marĩa tũrenda andũ mamenye nĩmo tũkoretwo tũkĩmakinyĩrĩria, na nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho. Ngwenda ũtũthomere mũhari wa 14 wa, na, wa 13 na 14 na 15 thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere, nĩgetha ngwete ciugo cigana ũna tũthiĩ tũthiĩte, nĩgetha ngwĩre hau hangĩ tũkũrũga. Rĩu chapter kĩ? 13. Verse? Verse, Samueli wa mbere 13 14. Verse 14. First Samuel 13 verse 14. Ũngĩanjĩrire 13 nĩ wega. Nĩ wegega. Nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu mũno. Igue ũcio ndarĩ na cupboard. Ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathĩire. Nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩangĩahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũũre tene na tene. Verse 14. No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩacarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake, nĩ ũndũ wee ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Rĩu rĩ, coka rĩu nĩgetha tũhote kũnyitania ciugo icio rĩ, ũthiĩ he kiugo tũkoretwo tũkĩhũthĩra mũno kĩrĩa gĩ Samueli wa mbere 2:35. I remember the verse. Na reke ndakĩandĩkĩte. Samueli wa mbere 2 mũhari wa 35, mbuku ĩroiga atĩrĩ, Na niĩ nĩ ngeyarahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku, ũrĩa ũgekaga maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, o na marĩa ndĩcirĩtie, na nĩ ngahanda nyũmba yake ĩtũũre ĩrũmĩte, na nĩ agatũũra athiaga mbere ya mũndũ wakwa ũrĩa ũgaitĩrĩrio maguta tene na tene. Rĩu rĩ, mahinda marĩa ngwĩciragia program ya ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũroraga ũhoro wa qualification ya kana rĩrĩ mendekithia ma Ngai nĩ marĩkũ harĩ mũndũ ũrĩa ahũthĩraga. Nĩ maũndũ marĩkũ macio Ngai arenda harĩ mũndũ ũrĩa ahũthĩraga. Na rĩu rĩ, areyarahũrĩra rĩu, arĩa arĩa areyarahũrĩra. Na rĩu rĩ, Samueli rĩ, na haha ona ti Samueli ũraria, haha ona ti Eli ũraria hau wathoma verse 2, verse 35 ya verse 35. Ona ti Samueli ũraria, na ti Eli ũraria, na ti nĩ mũnabii watũmirwo nĩ Ngai athiĩ akarĩrie Eli, tondũ ihinda rĩrĩ Eli nĩ athamĩte ngoro-inĩ ya Ngai. Na athama ngoro-inĩ ya Ngai, Ngai akĩarĩria mũnabii akore Eli amwĩre atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo rĩ, niĩ nĩ ndamũrĩte ũthamaki waku nĩ wa gũtũra tene na tene, no nĩ ndĩrerira. Nĩ twathomire ciugo icio. Nĩ ngwĩrira nĩ tondũ ũthamaki ũyũ kana ũtongoria ũyũ kana ũthĩnjĩri Ngai ũyũ rĩ, we tiwe wanjĩrĩirie. Ndamũrĩte amathoguo ona ti me gũkũ Isiraeli, me bũrũri wa Misiri. Can you imagine andũ me bũrũri wa kũraihu ũguo, ngĩmamũra na ngĩmatua nyũmba yao, na ũkĩte ũtigĩirwo, no rĩu nginya harĩ we nĩ hagĩa na ituĩka, nĩ ndĩrenda kweheria. Rĩu rĩ, hena mendekithia ma Ngai, mũndũ ũrĩa Ngai arenda gũtwarana nake. Na rĩu rĩ, hau nĩho twathoma, na rĩu nĩgetha tũnyitane ciugo ici haha ndĩrenda twanjĩrĩrie ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio akiuga atĩa? Nĩ ngeyamũrĩra. Nĩ ngeyarahũrĩra mũndũ. Yoiga atĩa? Wa mbere mũndũ Verse 30, verse 35 ya chapter 2. Tũrathoma Samueli wa mbere, arĩa mũratũ join, atĩ ĩroiga atĩrĩ, na niĩ nĩ ngeyarahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku, ũrĩa ũgekaga maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, o na marĩa ndĩcirĩtie. Rĩu wa mbere Ngai araria ũhoro wa mũndũ mwĩhokeku. Rĩendekithia rĩa Ngai rĩa mbere, qualification ya mbere ya Ngai, Ngai nĩ endete andũ ehokeku. Rĩu nĩ requirement rĩu. Rĩu nĩ requirement, nĩ requirement, tondũ ndĩrenda rĩu woka haha rĩ, nĩ ũgũkora ũrĩa Ngai ningĩ rĩu haha rĩ, rĩu ona ti Saũlũ rĩu nĩ Saũlũ ũrerwo nĩ ũcio ũtwaranĩte na Ngai agakinyio haha. Tondũ rĩu rĩ, ũyũ rĩ, ũyũ rĩu haha nĩ kwĩrwo kũrerwo 35 ya chapter 2 rĩ, nĩ kwĩrwo Ngai nĩ kuga aroiga ndĩrendekithia mũndũ wĩrĩ, mũndũ mwĩhokeku, ũcio nĩwe ndĩrenda kũhe wĩra, ũcio nĩwe ndĩrenda gũtonyia njĩra-inĩ ciakwa, na ũcio nĩwe ndĩrenda gũtwarana nake. Rĩu rĩ, ũngĩũka chapter kana Samueli wa mbere 13, tũkambe gũthiĩ ho rĩ, nĩ ũrakora Samueli nĩ tondũ nĩ akinyĩte makinya macio ma gũtuĩka ũrĩa nĩ mũndũ mwĩhokeku na mũndũ ũrahota wĩna ngoro ya Ngai, kana mũndũ ũramenya maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai na me meciria-inĩ ma Ngai rĩ, nĩ atwaranĩte na Ngai na akamenya tũcĩra twa Ngai. Koguo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ na mendekithia marĩa Ngai arenda, nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa gũtwarana nake na nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Amen. Kwĩna maũndũ marĩa Ngai arendekithia, na rĩu rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ mũndũ mwĩhokeku. Mũndũ mwĩhokeku, mũndũ mwĩhokeku. Ũtukũ mahinda marĩa tondũ ũhoro ũyũ nĩ watinda ũkĩndĩa mũno o ndĩ mĩcemanio-inĩ rĩ, ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ mwĩhokeku nĩ taũ? Mũndũ mwĩhokeku rĩ, nĩ mũndũ wĩtĩkĩraga Ngai amũtue thebũ yake gũkũ thĩ, account yake, account account ĩtegwĩkĩrwo ungumania. Ĩtegwĩkĩrwo ungumania ya mũndũ mwĩhokeku nĩ mũndũ wĩ thebũ ya Ngai ĩtarĩ na marima. Yes, amen. Thebũ ya Ngai atĩ ĩtarĩ na rĩrĩ, ĩtarĩ na mũndũ ũngĩ wĩingĩraga tiga Ngai we mwene. Nũĩ wa mbere Ngai oigĩte atĩ niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Yeah, true. Niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ngai ndendaga kũheo part, endaga kũheo mũndũ e wothe. So rĩu rĩ, araiga atĩrĩrĩ, nĩ ngeyarahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku. Koguo rĩ, nĩ tũrabatara kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtuĩke andũ acio Ngai arenda gũikarania nao gũkũ thĩ, andũ acio megũtwara, megwĩtĩkĩra kabodi ya Ngai ĩikare gũkũ thĩ, no nginya wa mbere wende mendekithia ma Ngai matuĩke ũgai waku, matuĩke Ũmwe nawe kana matuĩke part of your life. Maandĩko makoiga atĩ nĩ ngeyarahũrĩra mũndũ, na nĩkĩo ũrakora Samueli haha akĩarĩria Saũlũ akamwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Tondũ chapter 12 na 10 ũriga atĩrĩrĩ, no rikana tũthee tũrĩa tũrĩa tuimĩte na kũrĩa rũgongo, na kũrĩa rũgongo Birishiba na kũrĩa rĩu rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, wewe nĩ wakũrire Samueli. Ta imagine mwanake mũthuri ũyũ ũretwo nĩ wakũrire rĩ, aneanirwo nyũmba-inĩ ya Ngai atiga kuonga. Atigithũkirio iria agĩtwarwo kĩgongona. Agĩtwarwo kĩgongona-inĩ. Na rĩu rĩ, tũthee tũtũ tũrĩma na kũrĩa rũgongo rĩ, tũroka kwĩra mũndũ ũtũrĩte na Ngai kuma e nyondo-inĩ, atigithio akĩrerwo nĩ Eli, akĩrutwo ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai, akĩrutwo ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Ngai we mwene akiuga nĩ ngeyarahũrĩra, tondũ e haha akomaga thĩ wa tawa wa kĩgongona. Koguo rĩu rĩrĩa akomaga hau rĩ, Samueli Ngai akĩanjia kũdeal nake, Ngai akĩanjia kũmwarĩria. Rĩu rĩ, Saũlũ, Samueli rĩu aroka akera Saũlũ atĩrĩrĩ, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno, tondũ niĩ nĩ ndũranĩtie na Ngai ũyũ, na rĩendekithia rĩa mbere rĩa Ngai ũyũ nĩ mũndũ mwĩhokeku. Amen. Amen. Nĩ mũndũ mwĩhokeku. Rĩendekithia rĩa Ngai rĩa mbere, nĩgetha ũgĩe na mbuĩ ta ici ndĩ nacio na materu maya ndĩ namo, na nĩgetha ũthiũrũkage Giligali ũgathiĩ Birishiba, ũgoka ũgoka Mizipa, ũgoka ũgĩcirithagia andũ, na andũ magagũthikĩrĩria, na andũ magatwarana nawe, na andũ na ciama na morirũ igekĩka. Rĩendekithia rĩa mbere wĩhokeku. Nĩ wĩhokeku. Rĩu Saũlũ arerwo atĩrĩrĩ, kaĩ we wĩ mũkĩgu ĩ, tondũ niĩ nĩ kwehera ndĩrekaga atĩa? Ndarorete Niĩ ndĩrarĩ rĩrĩa andũ matũrigĩrĩrie nĩwe marenda. Na ithuĩ andũ rĩu niĩ nĩ kwehera ndĩreheraga na intention ya Ngai ngĩgũitĩrĩria maguta rĩ, onawe ndĩrarĩ ngũkinyũkithie, ngũkinyũkithie ikinya gwa ikinya, ngũrute atĩrĩrĩ, rĩendekithia rĩa mbere rĩa Ngai rĩ nĩ rĩrĩkũ? Tuĩka mũndũ mwĩhokeku. Ĩĩ, true. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ, wewe nĩ wakĩga mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũtige gũkĩga, ndũtige gũkĩga. Tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, na harĩa kabũndi iga atĩ thĩ nĩ ĩkaihũrwo nĩ ũmenyo wa riri wa Ngai. Ndwĩrirĩrie kũmenya, ndwĩrirĩrie kũmatha ũmenyo wa riri wa Ngai, tondũ ũmenyo ũcio wa riri wa Ngai wa kũihũrĩrĩra rĩ, maandĩko moiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo kahũahũĩrwo, tondũ ũkũhana iria rĩu rĩtagaga maĩ hĩndĩ ciothe. Andũ matũraga moimaga kũrĩa maroima, matũraga methambagĩra, meri itũraga ithiaga ikoima thĩ mũico igathiĩ mũico ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ hingo tũrĩ twaigua atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ĩrahũire atĩ maĩ meri itirathiĩ rĩu rĩu. Meri itirathiĩ rĩu, koguo mũtigeterere mĩrigo mwaka ũyũ, maĩ nĩ mahũire. Aca. Rĩu rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ aihũrĩrwo nĩ wega wa Ngai, gũtirĩ hingo ahũahũagĩrwo. Amen. Maũndũ marĩa Ngai arenda mekĩke nĩ mekĩkaga, onokorwo thĩ nyũmũ nĩ kũroneka kwĩna mathĩna. Thĩ ya Ngai ya iria-inĩ gũtirĩ hingo ĩhũahũagĩrwo. Maandĩko moki kaĩ nĩ weka ũrimũ ĩ, tondũ mendekithia ma Ngai nĩmo niĩ ndĩratũmĩtwo ngũrute, nĩmo ndĩrakoretwo ngĩgũkinyũkithia. Agakĩrwo atĩrĩ, kaĩ nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno ĩ? Warega kũiga maathani ma Ngai, na maathani ma Ngai matiarĩ maingĩ harĩ mũndũ ũretwo Saul, nĩ maya: mũndũ mwĩhokeku. Mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũramenya maũndũ marĩa me me ngoro-inĩ ya Ngai na maũndũ marĩa me meciria-inĩ ma Ngai. Ũguo tu nĩguo Ngai endaga. Ĩ, tondũ rĩuga nĩngĩarahũrĩra Ngai, nĩngĩarahũrĩra mũndũ mwĩhokeku ũrĩa ũgekaga maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, ona marĩa ndĩcirĩtie. Na hau nĩ haritũha gwatha ũreka marĩa Ngai ecirĩtie. Nũĩ ta imagine ũgĩka maũndũ marĩa Ngai ecirĩtie, nĩ gũthia nĩ gũkoragwo rĩrĩ wĩ Umĩra- gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ, ũreka maũndũ marĩa me future. Tondũ rĩu we frequency nĩ ĩmwe na Ngai. Ĩ, nĩ ũkĩrĩ we ũkĩrĩ mwarĩrĩria wake. Ndahũthĩra kiugo ndoiga atĩrĩrĩ, thebũ ya Ngai, Ngai arenda mũndũ ũkũmũhingũrĩra kamwanya Ngai ekire kĩu kĩ ngoro-inĩ na Amen. meciria-inĩ make. Amen. Amen. Rĩu ndoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩoneka mwĩhokeku? Ndĩ haha Kenya Cinema rĩ, o rĩu hwaĩ-inĩ rĩ, he rwĩmbo rũrĩa twainaga tene, hihi nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Ehokeku. Ĩĩ. Mũimbũrage. Mũimbũrage no mekuo. Ngai arotũteithia ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ Mendekithia ma Ngai marĩ oho ona muthenya wa umuthi. Ngai ndarĩ aragũagũa atĩ nĩgetha oke level-inĩ ĩmwe nawe. Ngai ndarĩ aragũagũa atĩ nĩgetha akwĩre atĩrĩ, nĩ rĩu maũndũ marĩa nderĩte a Samueli rĩ, na marĩa nderire a Nuhu rĩ, na marĩa nderire a Saũlũ rĩ, rĩu nĩ ngũangũĩte ĩ, tondũ ndona inyuĩ mũtirahota. Nĩ ngũithĩtie ga standard. Nĩ ngũithĩtie ga standard. Aca, Ngai gũtirĩ hingo arĩ acenjia. Na nĩ ũramenya Ngai atũrutaga riri-inĩ agatwara riri-inĩ. It is from one level to another. It is from glory to another glory. It is from one level of perfection to another. Koguo rĩ, we ũrona ta ũtakinyanĩrĩte kana ũtarĩ na rĩendekithia rĩu rĩmwe rĩa Ngai rĩa kwĩhokeka, ĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũmatha riri waku. Nĩgetha ngĩe na ũmenyo. Nĩgetha ngĩe na ũmenyo. Nĩgetha ndagĩa naguo rĩ, nĩ ngũtuĩka mũndũ mwĩhokeku. Na watuĩka mũndũ mwĩhokeku, Ngai arĩũragia atĩrĩrĩ, no kuoneke kũrĩa thĩ? No kuoneke kũrĩa thĩ mũndũ ingĩhũthĩra na wĩtĩkie mekuo rĩ? Jesu ngerekano ĩno aheanire ya gĩtonga na Lazaro rĩ, mũndũ ũyũ warĩ mũtongu rĩ, akua rĩ, ngerekano-inĩ ĩyo rĩ, nĩ matiĩkana na Lazaro. Monana na Lazaro rĩ, kĩmũndũ kĩu rĩ, nĩ kĩigaga atĩa? Eh? Gĩtang'a gĩkĩ. Ĩĩ, kiuga nĩ heo kahinda kangĩ. Akĩrwo kũrĩa thĩ rĩ, mekuo. Rĩu ndikana gũkũ thĩ ya Kenya mekuo, tondũ thĩ ya hĩndĩ ya Jesu, Jesu akĩheana ngerekano ĩyo oigire mekuo. Ndũgĩkorwo kuo, na kũngĩkorwo ndũrĩ kuo rĩ, ndũkinye ikinya rĩa gũkinya kuo. Amen. Gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku, ndũkinye ikinya. Ĩtĩkĩra gũtacũkia, tiga kũrũgama handũ hamwe. Matha Ngai, kwakuhĩrĩria Ngai, wĩrirĩrie Ngai, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩ, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno, tondũ ndũnaiga ũrĩa niĩ nyendete, ndũnaiga mendekithia makwa, ndũnathiĩ na njĩra icio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akiuga atĩ ndũnahingia wathani makwa, koguo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ndabangĩte. Ta thoma mũhari wa 13, Samueli wa mbere 13. Nake Samueli akĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu mũno. Ũndũ wa ũkĩgu. Ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩ angĩahanda, I think they love this word, nĩ angĩahanda ũthamaki waku. So there was a chance ũthamaki wa Saũlũ nĩ ũngĩahandirwo. Akĩrĩ ho rĩu Samueli haha rĩ, rĩu Samueli haha rĩ, aramu introduce mendekithia ma Ngai, aramwĩra mendekithia ma Ngai marĩ marĩkũ. Nĩ ũgĩe ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũrahingia maũndũ marĩa me meciria-inĩ ma Ngai na marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai. Nĩgetha Ngai ahande ũthamaki waku, no nginya wĩke maũndũ macio me ngoro-inĩ ya Ngai, no nginya wĩke maũndũ macio me meciria-inĩ ma Ngai, tondũ kĩrĩa Ngai ena bata nakĩo nĩ ũthamaki wake gũkũ thĩ wĩkĩke. Amen, amen. Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ, ndokire na doctrine ciake, ndokire na maũndũ mangĩ. Okire akiuga atĩa? Atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte. Okĩte kũrehe ũthamaki wa Ngai. Ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Amen. Ithuĩ tũtiĩtĩtwo kwaria ũhoro ũngĩ, tũtiĩtĩtwo kũrũgamĩrĩra ũndũ ũngĩ, tũtiĩtĩtwo gũkampĩinĩra ũndũ ũngĩ, twĩtĩtwo gũkampĩinĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩra purpose, nĩ ndĩrabangĩte kũrũgamia ũthamaki waku. Nĩ maũndũ maku, nĩ maũndũ marĩkũ macio maku mamomokete? Nĩ maũndũ marĩkũ macio Ngai arenda gũkinyanĩria? Nĩ reke ngwĩre, maũndũ biacara cia andũ amwe imomokaga, haya mĩtũrĩre ya andũ amwe imomokaga nĩ tondũ wa andũ kwaga kũmenya meciria ma Ngai na maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai nĩ marĩkũ. Tondũ korwo andũ no mamenye, Ngai nĩ aroiga atĩrĩrĩ, mendekithia kana wendi wake nĩ ũrĩkũ, nĩ arenda ũthamaki wake ũtuĩke wa gũkũgacĩra. Amen, amen. No rĩu Saũlũ rĩ, we akĩenda kũgera tũcĩra twa na twaika ikũrũka, nĩ ũkuona tũcĩra tũrĩa Saũlũ aragerera. Na nĩkĩo tũigire ũthamaki wa Saũlũ nĩ ũthamaki wa bunda, ũthamaki ũtarĩ mwega, ũthamaki wa thĩ, ũthamaki wa andũ wa gwĩcagũrĩra. Rĩu rĩrĩa mũndũ ecagũrĩra, maya nĩmo maũndũ Ngai aroiga atĩa, atĩ nĩ ndabangĩte. Ũngĩkorwo Ngai aroiga atĩ nĩ ndabangĩte, nĩ ndendete rĩ, ndũkĩmenya wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Ko okorwo nĩ kũrĩ na wĩra mũnene andũ menaguo, nĩ kũmenya wendi wa Ngai. Nĩ andũ aigana mathiaga mĩaka 7 agathomera ũndagĩtarĩ, ũgacoka ũkamũkora nĩ DJ areka? Ĩma. Tondũ ndamenyire wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ. No ti ithuĩ ũragĩũkĩrĩra arĩa twathomete kothi ingĩ. Twathomete kothi ingĩ arabu tũgĩkora. You know, no reke ngwĩre. Tũkorwo tutiamenyete wendi wa Ngai hĩndĩ ĩyo. Yeah. Rĩu ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Luka rĩtiandĩkĩirwo Ayahudi, rĩandĩkĩirwo andũ a ndũrĩrĩ ta ithuĩ. Na nĩkĩo Luka aroiga atĩrĩrĩ, nao arutwo magĩũka kũrĩ Mwathani makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrute tũmenyithie ũrĩa we wokĩra rũcinĩ nĩ wĩrire Ngai atĩrĩrĩ, menyithia kũrĩa ũrenda thiĩ, menyithia arĩa ũrenda njamanie nao, menyithia maũndũ marĩa ũrenda njĩke mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu tũkĩraga mũndũ kũgũrũ kwa left kana nĩ kwa right, wacama wacama na maũndũ matarĩ mega, ũkaigua andũ Kaĩ njũkĩria na makĩũria atĩa, kaĩ ũkĩrire na kũgũrũ kũrĩkũ? Kaĩ njũkĩrire na kũrĩkũ? Karĩ njũkĩrire na kũrĩkũ? Ona ũkoria narĩ korwo no gũtuke, nĩ tondũ ũrĩa rĩngĩ maũndũ maritũhire nĩ kwaga kũmenya wendi wa Ngai. Oh, yeah. Nĩ kũrĩ andũ ũtara we ũratũthi, nĩ kũrĩ andũ ũtarabatara gũgacemania nao rũciũ. Amen. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matarĩ wendi-inĩ waku, maũndũ marĩa matarĩ wiri-inĩ yaku, maũndũ marĩa matarĩ meciria-inĩ na ngoro-inĩ yaku, ndũkareke njamanie namo. Andũ acio ĩra Ngai akwehererie maũndũ macio, ĩra Ngai indo icio, ĩra Ngai akwehererie, tondũ indo icio kana andũ acio kana maũndũ macio wacemania namo, ndigũkũhitha, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Samueli e haha ũtukũ wa mũthĩ, na niĩ njĩtagwo Samueli. By the way. Rĩu koguo rĩ, ũthikĩrĩrie, tondũ rĩu rĩ ndũgamĩte rĩtana-inĩ rĩu na rĩtwa rĩakwa noguo rĩtagwo Samueli. Ũroiga atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno ĩ. Tukũ wa ũmũthĩ, tiga kwenda gwĩka maũndũ ma ũrimũ, ĩtĩkĩra gũcagũra kũmenya wendi wa Ngai, kũmenya maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, 14 ĩroiga atĩa? No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Tamaka nĩ ũndũ wa ũrimũ haha Ngai are ũthamaki wa Saũlũ ũrathira nĩ ũndũ wa ũrimũ. Nĩ maũndũ maigana ma andũ mathirĩte nĩ ũndũ wa ũrimũ. Kũhiũ gũkũ. Coka 2:35. Nĩho ndaririkana rĩrĩ. Coka 2:35. Tondũ harĩ ciugo ciugĩtwo atĩrĩrĩ, o hau 35-inĩ, ngwĩciria nĩ part B, na nĩ ngahanda nyũmba yaku ĩtũũre ĩrũmĩte, na nĩ agatũũra. Reke tũthome yothe rĩu 35 rĩu ũmĩnyite wega. Na niĩ rĩu nĩ Ngai ũroiga kũhetũkĩra kanua ka mũnabii, nĩ ngeyarahũrĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku ũrĩa ũgekaga maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa ona marĩa ndĩcirĩtie, na nĩ ngahanda nyũmba yake ĩtũũre ĩrũmĩte, ĩrũmĩte, na nĩ ngatũũra thiaga mbere ya na nĩ agatũũra, sorry, athiaga mbere ya mũndũ wakwa ũrĩa ũgaitĩrĩrio maguta tene na tene. Nĩ ũramenya haha rĩ, ũmenye mũndũ ũyũ araratha maũndũ ma Samueli gekahĩ. Hĩndĩ na gatirĩ karetwo. Aca. Ta thoma chapter 3 ka ka mbere ũrĩa twoigire. Chapter 3 ya First Samuel. Nake mwana ũcio Igue. ti Samueli. Yeah, ndĩrona rĩu ũrathi ũcio ũroka no wathiĩ 3 rĩ. Nĩ hĩndĩ tũrakinya he mwana ũyũ. Nĩ rĩu aretwo mwana, no ndeto iria irario rĩu haha rĩ, atĩ nĩ agathiaga mbere ya mũndũ ũrĩa ũkamũrwo gũtuĩka mũthamaki. Rĩu rĩ, Samueli akiuga nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno rĩ, tondũ maũndũ marĩa Samueli ekĩire Saũlũ nĩ marĩa marathirwo ona gekahĩĩ gekana na nĩ eka. No rĩu mũndũ ũcio eka maũndũ macio Ngai ara amwĩrire eke rĩ, nĩ arega nĩ arega gũthiĩrĩra njĩra-inĩ icio. So sad. Ah, no nyende So sad. tũrore ciugo ta rora ciugo ci thĩinĩ wa Efeso 5 rĩ. Ah, nĩgetha tũteithie andũ 5, I think. Efeso 5. Efeso 5. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 25, tũgĩthiĩ gũthoma wa Efeso 5. We nawe ũrenda ciringi 300,000 ndĩ nacio, nĩ ndĩraneana, by the way, na ndĩranengera mũndũ ũcibataire. Bata nĩ ũtũme ciringi 99 99 bob, ũratũma kwĩ paybill number ya 91 91 55 na account ũgekĩra kiugo Kameme, ngakũnengera ci hamwe ciringi 300,000. By the way, ngiri ici 300 itirĩ na mũbango ũngĩ, ũgũcioera haha. Na ngĩthiĩ gũthoma ibuku rĩrĩa Efeso rĩa the same time rĩ, Apostle, na ũnjĩtĩkĩrie rĩ, hena mũbango mwerũ ũretwo Quick Box. Thĩinĩ wa Quick Box andũ maraingĩra atĩa? Tondũ mũndũ wothe ũraigua nĩ ũkinyĩte handũ ũkahara ũkaga indo na nĩ ũracibatara na ihenya rĩ, ũroya mweke na ihenya na ihenya ũgacagũra ĩmwe ya box gatagatĩ ka 1 to 6, na box icio wacagũra o ĩmwe, o box ĩrĩa ũracagũra ũramĩgũra ciringi 30, na thĩinĩ wayo wahota gũkora ĩna mbeca cirathiĩ o nginyagia mirioni 2. Ũguo kwandĩka SMS thaa ici na ũkũmĩtũma ĩrĩ SMS kwĩ namba ya 23 656. Either ũtũme SMS ĩyo na namba 1 2 3 4 5 kana 6, ũtũme gwĩ namba ya 23 656, na watũma ũguo, hau hau nĩ ũkũgĩa na mweke wa gwĩcagũrĩra box ĩmwe. Box ĩyo ũgũcagũra ĩgũgũkost ciringi 30, na ũgũikĩrio prompt tu wĩna pin yaku ya M-Pesa ũgwĩkĩra, ũcoke wĩgĩre na mbeca ciaku ngiri nginya cirathiĩ nginya mirioni 2. Ngũkoretwo nderwo nĩ Apostle thome ya Efeso 5. O kamũhari kau ga 15. Right, Ciugo verse ici nĩ 15. nditũ mũno. Verse 15 ya Efeso 5 mũhari wa 15. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga hĩhĩ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Bible nayo nĩ njinũrani. No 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 ũrĩa rĩu andũ no morie ta kaĩ mũhunjia ũkire kũrumana gũkũ atakĩrĩ niĩ, na nĩ maandĩko maroiga. Rĩu rĩ, arĩga atĩa? Gĩthũngũ rĩ, ĩhũthĩraga kiugo kĩritũ mũno, kiuga gũtuĩka circumspective, gũtuĩka mũndũ very careful, yani ũrathiĩ ũgĩcemaga. Ũbacĩrĩire. Ũbacĩrĩire. Rĩu rĩ, andũ no moige atĩrĩrĩ, kaĩ mũhunjia ũyũ wa kabũndi kaĩ akeragia ndeto cia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ? No anga rĩ ndoiga ũũ? Aca. No anga rĩ na ithuĩ na harĩa tũtirerwo Saũlũ aretwo kĩrimũ? Na aretwo kĩrimũ nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ wa kwaga. Samueli aramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna maũndũ marĩa ndagwa wathirwo, they are the commandments that I gave you, kwĩna mawatho, maathani marĩa ndakũheire, no ndũramahingia kana ndwamahingirie. Rĩu rĩ, Paul akĩandĩkĩra kanitha wa Aefeso aroiga atĩrĩrĩ, kĩmenyagĩrĩrei ona inyuĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩkĩte atĩa? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo. Mwĩmenyagĩrĩrei mũno. Mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Tondũ mĩthiĩre ya irimũ rĩ, mĩthiĩre ya irimũ rĩ, ũngĩrora rĩ, mĩthiĩre ya irimũ rĩ, nguonie maciaro ma mĩthiĩre ya irimũ rĩ, nĩ maciaro moru. Tondũ rĩu ũngĩikara o hau rĩ, njoke haha 13 rĩ, 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ Samueli ũndũ ũcio rĩ, Samueli wa mbere 13, nĩ ũndũ ũcio rĩ, maciaro ma irimũ rĩ, ma mĩthiĩre ya irimũ rĩ, maandĩko makiuga atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũthamaki waku ndũgũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mĩthiĩre ya irimũ. Tondũ Samueli wa mbere 13 13 aroiga atĩrĩrĩ, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno, tondũ maũndũ marĩa werirwo ũmekage, o gũtuĩka mwĩhokeku, o kũmenya meciria na ma Ngai na na maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, o kũmahingia tu, ũguo noguo Ngai arakũria. Rĩu Ngai agakĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndatuĩte itua atĩ nĩ ngahanda ũthamaki waku. Na rĩu haha nĩ Samueli ũramwĩra, tondũ mĩaka ĩno yothe Samueli akũrĩte rĩ, arathĩirwo atĩ nĩ agaitĩrĩria Saũlũ maguta karĩ kahĩĩ ona gatarĩ haha. Karerwo atĩrĩ, chapter 3 ya Samueli wa mbere, arerwo atĩ nako kahĩĩ kau. Koguo rĩu maũndũ marĩa mararathwo na kũrĩa rĩ, That boy. That boy nĩ ka boy. Rĩu na kũrĩa no rĩu karerwo atĩ nĩ ũgathiaga mbere ya andũ arĩa ũgaitĩrĩria maguta. Na rĩu haha hena kĩmũndũ gĩitĩrĩrie maguta. Kĩmũrĩithi kĩa ndigiri. Na gĩtiramenya. Rĩu gũtirĩ, reke ngwĩre, ndigiri ndũĩ, ndigiri ĩhana ta ngũrwe, atĩ ngũrwe ona ũngĩmĩhaka kĩ ĩcoke, ona ndigiri ũngĩmĩhe kĩ, yathi yakora rũkũngũ kana tĩri, ĩthambaga na mbere. Ĩthambaga ona ũngĩkorwo mĩthambĩtie atĩa. Ngai arotũiguĩra tha ũtukũ wa ũmũthĩ. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, nĩ wĩka ũndũ wa ũrimũ mũno. Na nĩkĩo Paul arandĩkĩra andũ a kanitha ũcio wa Efeso, akamera atĩrĩ, menyagĩrĩrai mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiĩ na mĩthiĩre ya ũrimũ, tondũ maciaro ma mĩthiĩre ya ũrimũ, wa mbere, Bibilia ĩroiga Samueli akĩra Saũlũ, ũthamaki waku nĩ wathira, ũcio Ngai oigĩte nĩ ekũũhanda. Nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ ma ũrimũ na gũthiĩ na mĩthiĩre ya ũrimũ, ũthamaki waku nĩ wathira. Na arĩ korwo ũtukũ wa ũmũthĩ wetĩkĩra show ĩno ya kabod, tondũ nĩ show ya kũrehe riri wa Ngai ĩkũihũrĩrĩre o toguo maĩ maihũragĩrĩra iria, o toguo iria rĩtahũaga. Na rĩko no wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ gĩanjĩrĩrie kũihũrĩrĩra ngoro yaku, nĩgetha gĩtherũkage na nĩgetha wega wa Ngai ndũkanathame, tondũ mana ũroiga atĩrĩrĩ, ũthamaki waku rĩu nĩ wathira. Ma. Ũthamaki waku nĩ wathira. Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, atĩ nĩ ndĩyetheire. Hai, hau hau. Hau hau. Na ihenya na ihenya. Gũtirĩ gũtirĩ atĩ tũgĩbangĩrwo na Ta thoma 16 ya Aefeso ũigue ũrĩa Ngai aroiga. O haha tũgũthomaga. Ĩyo hau tũgũthomaga, nĩgetha ũmenye ũguo Ngai ndareterera. Ĩĩ. Verse 16 roiga atĩrĩ, na mũtigate, tũrathoma chapter 5 Efeso verse 16, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ĩni nĩ reke ngwĩre, haha rĩ, hena ũndũ ndĩrenda andũ mamenye ũtukũ wa ũmũthĩ. Haha Ngai ndararia ũhoro wa mũndũ wa kawaida, na ndararĩria mũndũ wa kawaida haha. Kĩrĩa Ngai aragitĩra nĩ ũthamaki. Ngai ndarenda kũgĩe na gap. Oi. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩu rĩ, calculation ya Ngai kana mathabu marĩa Ngai areka nĩ mathabu matangĩthakĩrwo. Igũrũ rĩtirĩ na itherũ nawe. We ũratũthikĩrĩria, we nĩwe ũkoragwo na itherũ na Ngai, we nĩwe ũkoragwo na itherũ na mũtũrĩre, we nĩwe wĩkaga maũndũ na mũhũthia. No igũrũ rĩtigũkuaga ũguo. We ũkuaga Ngai ũguo, we ũkuaga Ngai tarĩ kĩndũ oro ũguo, yani Ngai akorwo arĩ second option, tarĩ guo ũndũ wa kerĩ wanjagĩrĩria na arata na maũndũ marĩa we ũĩ na meciria maku, na arĩ korwo no ũmenye. Tondũ haha rĩ, Ngai araria ũhoro wa ũthamaki, na ũthamaki ũyũ Ngai araria ũhoro waguo, hatirĩ, hatikoragwo na kanya, hatikoragwo na kanya. Mahinda nĩ moru. Aca, na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũhonokie mahinda, tondũ mahinda nĩ moru. We, mahinda ti mega. Ĩĩ, tiga gũtuĩka kĩrimũ, tiga gũthiĩ na mĩthiĩre ya ũrimũ, tondũ ona ũthamaki wa Ngai kũrĩa igũrũ nĩ ũramenya ũhoro wa kũ redeem time, ũhoro wa kũhonokia mahinda. Rĩu rĩ, haha Ngai aroiga atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno, ũthamaki waku nĩ wathira. Imagine. Kiugo kĩu kĩngĩ Ngai araria kũhĩtũkĩra kanua ga Samueli, nĩ ndĩyoneire mũndũ, nĩ ndĩyetheire mũndũ, tondũ ndarenda kũgĩe na ituĩka. Ngai ndarenda kũgĩe na gap. Hena maũndũ atarenda matigithĩrio, hena maũndũ atarenda mage gũthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo constitution ya Kenya rĩ, Ndĩretĩkĩria ndĩretĩkĩria rĩ kũgĩa na gap ya presidency. Ĩĩ. We rĩ, ũretĩkĩria nĩkĩ? Ũrenda gũtuĩka kĩrimũ nĩkĩ? Ngai atagĩkoragwo thiritũ na irimũ, Ngai atagĩtwaranaga na irimũ, we mwene ũgĩ wothe. Ta thikĩrĩria, Luka 2:52 yugaga atĩ nake Jesu agĩkũra akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ. Ngai ndendaga irimũ. Jesu we mwene agĩkũra akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ. Na noho twathomire o hau Samueli ĩyo tũgũthomaga atĩ nake Samueli agĩkũra. He handũ twathomire ũguo last time, nake Samueli agĩkũra. Rĩu koguo rĩ, gũkũra kũrĩa mũndũ arabatara, nĩ ũrabatara kũmenya ũrabatara gũkũra ũkĩũhĩgaga, tondũ Ngai ndarĩ thiritũ na irimũ, Ngai ndarĩ thiritũ na andũ arĩa makuaga mũhũthia maũndũ make. Rĩu rĩ, Samueli ĩyo wa mbere 13 14 rĩ, tathoma kamwari ga 14. No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Ndũngĩtũũra. Jehova nĩ acarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩ amũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake, nĩ ũndũ wee ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova aagwathire. Ĩni, Ngai atangĩkĩrutithania wĩra na irimũ. Ndũmathe ũũgĩ. Jakubu 1, James chapter 1, Jakubu 1 yugaga atĩrĩ, nake ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe Ngai. Ndũtige gũthiĩ na mĩthiĩre ya irimũ. Sa maciaro ma gũthiĩ gwĩka maũndũ ma ũrimũ rĩ, akĩrĩ ũthamaki ũraga. Ũthamaki akĩrĩ gũthira ũthiraga. Ũcio atakĩrĩ guo wendi wa Ngai. Ũtukũ wa ũmũthĩ, okorwo nĩ kũrĩ ihoya, we ũrathiĩte thikũ 40, ũgathiĩte thikũ 50, ndikana nĩ ũrerire Ngai akũhe ũũgĩ. We ũrathiĩte kĩrĩma ũraikara mbere ya Ngai thikũ nyingĩ, ndikana nĩ ũrerire Ngai akũhe ũũgĩ wa kũmenya maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka mwaka ũyũ wa 2024. Tondũ okorwo nĩ kũ-, nĩ reke ngwĩre, ona mũndũ mũhoi nĩ atuĩkaga mũhoi no nĩ kĩrimũ. Ĩra Ngai akũhe ũũgĩ. Ĩra Ngai akũhe ũũgĩ. No ũkorwo wĩ mũkristiano, no wĩ mũkristiano kĩrimũ. Saũlũ nda, onokorwo andũ moigire marenda mũthamaki, Ngai nĩwe wamwathĩrĩirie gũthiĩ kũrĩa Samueli arĩ na akĩmũitĩrĩrie maguta. Gũitĩrĩrio maguta gũtirakũhe ũũgĩ, nĩ kũmathwo. Maandĩko moigire atĩrĩ, nĩngeka atĩa? Nĩnga, nĩ, nĩ, atĩ thĩ nĩĩkaihũrwo nĩ ũmenyo. Tũiga ũmenyo nĩ kũmathwo ũmathagwo. Saũlũ aigĩtwo nja-inĩ cia Samueli nĩgetha amũrute kwĩhokeka. Oh, hĩndĩ ĩno nĩkĩo atwarirwo nĩ nyina rĩu kũrĩa hekarũ-inĩ. Ĩni. Nĩgetha amenye. Nĩ ekũrĩa rĩu nĩguo thiĩ na mbere kũmenya. Yes. Akũra akĩũhĩgaga. Ĩni. But people don't want to do that. Rĩu rĩ, maandĩko moiga atĩrĩ, ũthamaki waku nĩ wathira. Wathira nĩkĩ? Wakua kĩ we? Woranwo na Ngai nĩkĩ? Weherera Ngai nĩkĩ? Na arĩ korwo no ũcoke magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha Ngai agũtue thebũ yake, nĩgetha mendekithie macio ma Ngai matuĩke part ya mũtũrĩre waku. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩ ndĩyetheire mũndũ, nĩ ndĩyetheire mũndũ. Mũndũ ũcio Ngai eyetheire rĩ, Nĩwe we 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 nĩwe mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio ena bata mũno harĩ programu ĩno itũ kama mũndũ ũcio ena bata mũno. Atĩ verse 14 koiga atĩa? Nĩ ndĩyetheire mũndũ ũthamaki wathira, aroiga atĩa? Ũthamaki waku ndũngĩtũra. Jehova nĩ acarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake. Igue rĩu rĩ, Gĩkũyũ rĩ, hena ũndũ mangĩiguana nake, no Gĩkũyũ, Gĩthũngũ kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩyoneire mũndũ. Na njĩra ĩngĩ, kana no tũrore Bibilia icio nacio cia thaa ici rĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ the Lord has sought for himself a man after his own heart. Ngai nĩ etheire mũndũ wa ngoro yake, mũndũ ũramenya maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yake. Samueli nĩguo aroiga, andũ arĩa matwaranaga na Ngai nĩ andũ arĩa mamenyaga maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai. Rĩu rĩ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ Jehova nĩ eyetheire mũndũ na nĩ eyoneire mũndũ, na mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩehanĩrwo nakĩo no ũhoro wa gũkĩga, kwaga gũtuĩka consistent, kwaga gũthiĩrĩra njĩra-inĩ cia Ngai, kwaga gwĩtĩkĩra gũkinyũkithio nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩa? Atĩ mũndũ ũrĩhingagia maathani makwa marĩa niĩ ndĩrĩmwathaga, na ũrĩa ũrĩhotaga gũtongoria andũ akwa. Gũtirĩ kĩrimũ kĩrĩa gĩatongoria andũ. Ĩĩ, hau tianga. Gũtirĩ. Gũtirĩ, ti possible. Gũtingĩhoteka. No arĩ no kĩrĩkarario matha ũgĩ. I agree with you. Matha ũgĩ, matha Ngai ũcio mwene ũgĩ. No hĩndĩ ĩmwe rĩ, twaheirwo karũgano ka mũndũ warũgĩte kwa jeshi, no ti Kenya. Koguo mũtigatũkore studio. Ti Kenya. Mũndũ ũcio arũga kwa jeshi rĩ, Barracks. Barracks rĩ, agĩikara roof, akĩanjia kwĩrora ũrĩa maramacha maramacha, arona ũrĩa mareka. Na tondũ kwa gũtiarĩ kũraihu rĩ, nĩ ũrĩa andũ marũgaga fence rĩ, rĩu nĩonaga ũrĩa andũ mareka. Atĩ rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, e harĩa igũrũ rĩ, akĩanjia kuga hep hep. Rĩu rĩ, rĩu marĩ kurutu makĩrũgama. Ihenya itheri. Akĩanjia kũmakithia maũndũ. Rĩu anene ao rĩ, makĩanjia kuona anake ao no No gũthoitha. No gũthoitha mathoithire, mathoithire, mathoitha, mathoitha, mathoitha. Rĩu rĩ, maretha ũrĩa komanda ũrĩa ũrathana mũthoitho ũyũ. Ũrĩa ũramatha matiramuona, makirora, makirora. Ngai ndangĩtĩkĩra andũ mathwo nĩ mũgambo wĩ rũbu igũrũ. Aca. Aca, Ngai no nginya arĩathĩrĩria mũndũ. Maandĩko mariga atĩ mũndũ ũrĩathaga andũ akwa na mũndũ ũrĩtongoragia andũ akwa, nĩ tondũ rĩrĩ, atĩ tarĩkia verse 14. Nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathĩire. We ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathĩire. Hena rĩa, hena rĩa ĩngĩ, hena kaũndũ kangĩ ke igũrũ rĩa rĩrĩ. Haha tũtiraria ũhoro wa maathani marĩa ma Musa. Hena maũndũ marĩa ma ũthamaki, na nĩkĩo Ngai atarenda kũgĩe na gap. Ndũkende, ndũkende Ngai ethe mũndũ ũngĩ, tondũ rĩu rĩ, haha ũrĩ Ngai aroiga nĩ ndĩyoneire mũndũ ũĩ na ngoro yakwa, mũndũ ũramenya maũndũ marĩa mena, mũndũ ũraiguithania na ngoro ya Ngai. Ũtukũ wa ũmũthĩ na rĩ kũ, Ngai arokwarahũra ũtuĩke mũndũ ũkũiguithanio na ngoro ya Ngai, na we na we ũthamaki ũtanakweherera, cokerera Ngai. Amen. Amen. Tondũ Samueli rĩ, no kĩu kĩmũndũ gĩkĩ rĩ, kiumirie ngoro. Saulu omirie ngoro, ndarona ta hena ũndũ arerwo nĩ Samueli, arona no kamũtheka, no kwĩhĩtũkĩra karehĩtũkĩra, no ndaramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Ngai aikaraga gwake. Ona ndĩratuĩkire mũthamaki tondũ wĩ mũkũrũ rĩngĩ ũranjĩra. Ndĩratuĩkire tondũ wĩ mũkũrũ, we nĩ gũthiĩ ũrathi. Ĩĩ, ciugo ciaku rĩ, tũngĩciuma thutha atĩa? Atĩa? Old school. Umechapa. No rĩu rĩ, ndaramenya atĩrĩrĩ, Samueli wa Mbere 3 arĩga atĩ nako kahĩĩ kau ti Samueli. Ti Samueli gaikaraga. Rĩu rĩ, nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ndaria ũhoro wa ũthamaki wake gũthira, ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ, ona ũrĩa athamaki mathanaga thĩinĩ wa thĩ, Saũlũ ndahotaga gwathana, tondũ maandĩko mariga atĩrĩrĩ, gũtiarĩ nginya indo cia mbara. Wĩra wa mũthamaki nĩ ũrĩkũ? Kũharĩria mbũtũ ya kũrangĩra bũrũri. Ndĩti kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri wake, kũgitĩra andũ arĩa menao. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, we one ena rũhiũ. Arĩ o sawa. Arĩ o sawa. Ona mũriũ Jonathan ena rũhiũ, arĩ o sawa. Andũ no morie kana maandĩko macio me Bibilia-inĩ. O hau tũrathoma Samueli wa Mbere 13 gũikũrũka ũguo 18, Bibilia ĩroiga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wao, tiga we na mũriũ marĩ na rũhiũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ na rũhiũ. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, Daudi ona athiĩ rĩ, athiĩ na kũrĩa mbere rĩ, maandĩko maroiga atĩa? Andũ aya angĩ marutĩtwo kũrũa mbara ya mahiga. Ũcio nĩguo wendi wa Ngai. Nĩkĩo Ngai aroiga ũthamaki waku nĩ wathira, tondũ nĩ ũthamaki wa mahiga, nĩ ũthamaki ũtarahota, tondũ wĩna ũrimũ, nĩ waregire kũhingia. Nĩ ũngĩũkire ũnjũrie atĩrĩrĩ, mbara ĩthiagwo atĩa? Na tũkĩaria tũkiuga atĩrĩrĩ, Samueli nĩ oĩ kũrũa mbara ya e mwena wa Ngai, tondũ tũkiuga atĩrĩrĩ, oyaga kagondu gethĩ, ye arutĩra Ngai igongona, Ngai akararama. Koguo rĩu rĩ, werĩ ndangĩahotire kũringithania na Samueli, tondũ Samueli nĩ ahotete kũmenya ngoro ya Ngai na akamenya wendi wa Ngai kana ũrĩa mbara cia Ngai irũagwo. Rĩu rĩ, maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Saũlũ akĩũra. Na rĩu rĩ, tũngĩ fast forward tũthiĩ Samueli wa mbere 15, tũrathiĩ tũgakora Saũlũ o maũndũ marĩa Ngai erĩte Aisiraeli, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akamũtua ngombo, nĩ akoyaga mahaki, nĩ agekaga maũndũ matarĩ mega. Rĩu rĩ, Samueli, ta tũthome o kamũhari ka mbere ga Samueli wa mbere 15. 15. Bas, tũgĩthiĩ gũthoma Samueli wa mbere 15 mũhari wa mbere, no gũkũririkania twĩna ndagĩka 17, tũrathiĩ nginya thaa 6, nĩgetha rĩu kuma hau tũheo nyĩmbo cigana ũna nĩ airĩtu na anake aya kuma kũrĩa Encounter Victory Church, nĩgetha ngoro citũ rĩu ciharĩrie wega, tondũ no nginya Ngai arĩteithie tũhoerwo, tondũ ma nĩ tũrabatara ũgĩ. Hega video gatinda gagĩtrend ũmũthĩ, Apostle. Nĩ njũĩ watinda kũndũ atĩ ndiũĩ kana nĩ ũracemania nako. Ndirĩ ndĩrakona. Kana nĩ karĩkũ tondũ ndiũĩ. Ka mũtumia ũrarutagĩrwo igongona handũ nĩ mũhunjia. Ngwĩciria no ũgĩ ũcio agĩte, tondũ korwo nĩ akĩrĩ na ũgĩ rĩ, ndangĩrutithio maũndũ ta macio arakĩrutithio. But Ngai no egũtũteithia mũno, koguo nĩ tũgũkorwo na mweke ũcio wa mahoya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Na before tũgĩthiĩ ho rĩ, we ũrenda mbeca nĩ ngũkũnengera 300,000, tondũ ndĩkĩrĩ mwathĩrĩrie na nĩ ndĩcineane, na ndĩrane mũndũ ũrĩa ũcibataire. Paybill number nĩ 91 91 55, na account wĩkĩre kiugo Kameme we 300,000, mbeca nyitanu. Tũrathoma Samueli wa mbere 15 mũhari wa mbere. Tũthomere 1 nginya 3. Mbuku theru ya Ngai ĩkoiga ũũ: Ningĩ Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki, ũthamakagĩre andũ ake, nao nĩo Aisiraeli. Tondũ ũcio thikĩrĩria uge wa ndũmĩrĩri ya Jehova. 2 Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: Nĩ ndĩraririkana maũndũ marĩa Amaleki ekire Isiraeli, ũrĩa aikarire njĩra-inĩ amuoherie rĩrĩa ambataga oimĩte Misiri. Rĩu githĩ, oh, sorry. Rĩu gĩthiĩ ũkahũre Aamaleki na ũniine o kũniina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo, na ndũkamacaĩre. No rĩrĩ, ũraga mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja na rũkenge na kana karĩa gekuonga na ng'ombe na mbũri na ngamĩra o na ndigiri. Verse 4. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ agĩgĩta andũ ake, akĩmatarĩra Telaimu, nao magĩkorwo me 200,000. O akĩmatarĩra nĩ itekũnyitĩte hau ũrĩa harathiĩ. Verse 4, njokere verse 4. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ agĩgĩta andũ ake, akĩmatarĩra Telaimu, na magĩkorwo me 200,000 ma andũ arĩa metwaraga na magũrũ, na 10,000 cia andũ a Juda. Saũlũ agĩgĩkinya itũũra rĩa Amaleki, agĩikara oheirie andũ kĩanda-inĩ. Nake Saũlũ agĩkĩĩra Akemi atĩrĩ, Ikũrũkai mũthiĩ muume gũkũ, mweherere Aamaleki, ndikamũninanĩrie nao. Nĩ ũndũ nĩmwekire ciana ciothe cia Isiraeli maũndũ mega rĩrĩa ciambataga ciumĩte Misiri. Tondũ ũcio Akemi makĩeherera makiuma harĩ Aamaleki. Nake Saũlũ agĩkĩhũra Amaleki amarutĩtie Havila akĩmakinyia Shuri, kũrĩa kũrigainie na Misiri. Agĩkĩnyita Agagi mũthamaki wa Amaleki arĩ muoyo, nao andũ arĩa angĩ othe agĩkĩmanina o kũmanina biũ na hiũ cia njora. No rĩrĩ, Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi o na ndũrũme ĩmwe na ndegwa iria ciarĩ njega mũno, na ngoima, na tũtũrũme, na indo ciothe iria ciarĩ njega, Makĩaga gũcinina, no indo ici no indo ciothe iria ciarĩ thũku na iria itangĩendeka icio nĩmacininire o gũcinina biũ. Tũthomere 10 na 11 tũgĩkinyie hau. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Samueli, akĩĩrwo atĩrĩ, Nĩngwĩrira nĩ kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ ũndũ nĩacookete na thuutha, agatiga kũnũmĩrĩra, na akaaga kũhingia maathani makwa. Nake Samueli agĩkĩigua ũũru mũno, akĩraara akĩraara agĩkaĩra Jehova ũtukũ ũcio wothe. Verse 11. Ningĩ Samueli agĩkĩroka gũkĩra tene agatũnge Saũlũ kũrĩ o rũcinĩ. Nake Samueli akĩheo ũhoro akĩĩrwo atĩrĩ, Saũlũ nĩathiĩte Karimeli, na atĩrĩ, nĩehandĩire inyamũ nĩrĩo nĩehandĩire inyamũ rĩa gũtũma aririkanagwo, na rĩu nĩ mũgarũ sorry na rĩu nĩ mũgarũrũku agethiĩra age age agaikũrũka akinye Giligali. Rĩu rĩ, Kamau rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraria gĩkoiga atĩrĩrĩ, Samueli akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũkanine andũ a bũrũri wa Agagi. Ũnine bũrũri wa Ameleki. Ũnine mũthamaki wao. Ũnine athuri, atumia, twana nginya tũkenge, ndegwa nginya ng'ondu, ngamĩra nginya ndigiri. Kila kĩndũ. Kila kĩndũ. Na Ngai rĩ nĩ wa kĩririkano. Tondũ gĩtũmi kĩa Ngai oige ũũ rĩ, tondũ andũ aya rĩ, rĩrĩa Isiraeli moimaga Misiri, nĩ maregire kũmateithia. Matiamaheire maĩ, matiamaheire irio, ona matiamaheire njĩra ya kũhĩtũkĩra bũrũri wao nĩgetha mathiĩ bũrũri wa Isiraeli kana bũrũri wa Kanani. Rĩu rĩ, Bũrũri wa kĩĩranĩro rĩu. Ĩĩ, bũrũri wao wa kĩĩranĩro. Rĩu rĩ, maũndũ macio nĩ marakaririe Ngai, Ngai akĩmaiga ngoro-inĩ. Na tondũ nĩ eyarahũrĩra mũndũ, ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Kamũhari ka mbere, Samueli, maandĩko marĩa atĩ nĩ ndarahũrire mũthamaki wĩtagwo Saũlũ nĩgetha arũĩrĩre andũ a Isiraeli rĩ. Kwoguo Ngai nĩ aramenya onokorwo kwĩna maũndũ Saũlũ ekĩte rĩ, wĩra wa mũthamaki nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrũĩrĩra bũrũri wao. Wĩra wa mũthamaki nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrora interest cia bũrũri Cia bũrũri wao. wao. Kwoguo onokorwo haha ũrĩa twathoma 13 mũhari wa 14 ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra, already Ngai nĩ anjĩtie process kana anjĩtie rĩu gũthiĩ direction ĩrĩa direction ya kwamũra mũndũ ũngĩ nĩgetha atuĩke mũthamaki. No rĩu maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩu haha rĩ, mũthamaki wa Ameleki Ngai akĩona nĩ ekũhũthĩra Saũlũ nĩgetha amanine. No rĩu harĩa tũthomire 13 rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Saũlũ arĩ kĩrimũ tondũ arerwo atĩ nĩ weka maũndũ ma ũrimũ. Na rĩu haha rĩ, hena kĩonereria kĩega kĩratuonia atĩ ona erĩtwo nĩ Samueli nĩ weka maũndũ ma ũrimũ rĩ, ndecokerire. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũteithie mũno mũndũ gwĩcokera. Nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi wekire Ngai agĩkweherera kana mũke Ngai agĩthenga mũtũrĩre-inĩ waku? Tondũ harĩa Ngai oiga nĩ weka maũndũ ma ũrimũ na ũthamaki waku nĩ wathira rĩ, ona haha tondũ mũndũ ũrĩa Ngai arenda kũrehe ũthamaki-inĩ ndarĩ arakinya kana ihinda rĩake rĩtirĩ rĩrakinya rĩ, haha rĩ, Saũlũ Ngai no aramũhũthĩra. Na akĩmũhũthagĩra rĩ, maandĩko makoiga atĩa? Ngai akĩmwĩra atĩ nĩ ndĩrenda ũthiĩ ũkaherithie Ameleki na njĩra ya kũmanina kuma kwĩ mũthamaki wa bũrũri ũcio nginya kũrĩ athuri na atumia na indo ciao ciothe no ũcinine. Nginya ndigiri. Nginya ndigiri. Kwoguo rĩ, harĩ ona kanya, hena kawindu, hena kamwanya Ngai atigĩirie Saũlũ. Hena kamwanya Ngai atigĩirie Saũlũ. Rĩu rĩ, Jesu rĩ, he hĩndĩ akorirwo nĩ mwanake ũmwe warĩ mũkĩgu no warĩ mũtongu. Agĩũka akĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩka atĩa nĩgetha agae ũthamaki wa Ngai? Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thi wendie indo ciaku ũka wĩke atĩa? Ũhe athĩni, ũke ũnũmĩrĩre. Ũhoro ũcio tondũ nĩ mũriku mũno, ti ta ũrĩa hihi andũ maũtaũraga atĩ yani erirwo athiĩ endie athĩne rĩ, hena ũriku wa maandĩko macio tũtangĩwaria thaa ici. No rĩu rĩ, kiugo gĩkĩ kĩrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kiugo kĩu Jesu acokire kũgweta na hau thutha. Oigire atĩrĩrĩ, nĩ raithi ngamĩra gũtonyera karima ga cindano gũkĩra gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndĩrenda andũ mone gĩtonga gĩtonga kĩrimũ, na nĩkĩo Saũlũ, mũthamaki kĩrimũ, na nĩwe Saũlũ, nĩ anengeretwo ũtonga na akanengerwo ũthamaki. Na rĩu rĩ, Samueli nĩwe ũramũhe mweke wa kũmuonia atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma ũthereme na ũthiĩ na mbere rĩ, nĩ harĩa erirwo atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũngĩrathire na mbere korwo nĩ ũrekire maũndũ matarĩ morimũ. Rĩu haha Ngai nĩ amũhete kanya gatirica atĩ nĩ raithi mũno gĩtonga kana nĩ raithi mũno ngamĩra gũtonyera karima. Haha Saũlũ nĩ ahetwo karima ka ngamĩra. Nĩ ngwenda mũndũ athikĩrĩrie haha, Saũlũ nĩ ahetwo karima ka ngamĩra, na karima kau ka ngamĩra, korwo Saũlũ nĩ amenyire ehinyĩrĩrie, hihi no korwo Ngai nĩ angĩericũkirwo, tondũ haha rĩ, rĩu ta thoma ikũmi na kamũhari, kĩrĩa chapter o hau tũrathoma rĩ, ta tũthomere mũhari wa 11. Ya chapter 14 kana? Ĩyo tũrathoma 15. 15. Ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, harĩa verse 13 rĩ, nĩ tondũ Samueli nĩ athomaga meciria ma Ngai na ngoro ya Ngai rĩ, hĩndĩ ĩyo maũndũ macio aramwĩra rĩ, amerire nĩ ta amwĩra maũndũ marĩa we aramenya nĩguo Ngai areciria na ũrĩa Ngai araigua na ngoro yake. Na rĩu tũgĩkinya 15 rĩ, rĩu Ngai ndarĩ araria bado. Aca. Ngai ndarĩ aramu. Haya, rĩu rĩ, ta tũthomere mũhari wa 10, mũhari wa 11. Chapter, Chapter 15. Verse 10, mbuku ĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Samueli akĩrwo atĩrĩ, nĩ ngwĩrira nĩ kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ ũndũ nĩ acokete na thutha agatiga kũnũmĩrĩra na akaga kũhingia maathani makwa. Ta rora, nĩ ngwĩrira, nĩ ngwĩrira, I regret, I regret, nĩ ngwĩrira gĩtũmi gĩa kwarahũra Saũlũ ya atuĩke mũthamaki, agacoka na thutha, agacoka na thutha. Ngai, reke Ngai ndakerire, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma Ngai erire rĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, Saũlũ ena mweke ahetwo nĩ Ngai wa ũguo. Ndoiga atĩrĩrĩ, o toguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ raithi ngamĩra gũtonyera karima-inĩ ga cindano. Nĩ kũrĩ na karima ga cindano haha. Rĩu rĩ, andũ aya gũthi kũ deal na ita rĩrĩ rĩa bũrũri ũyũ wa Ameleki nĩ karima ga cindano Saũlũ ahetwo nĩ Ngai. Rĩu Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda ũtonyere karima-inĩ kau. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio ngũigĩire Saũlũ, narĩ korwo no ũhĩtũke kĩgeranio gĩkĩ, narĩ korwo ũhĩtũke kĩgeranio gĩkĩ. Maandĩko magakiuga atĩ agĩgĩtara andũ e kũrĩa kũretwo Tarim. Arĩkia kũmatara-rĩ, arabu-rĩ, agĩgĩthiĩ rĩu agĩthiĩ kwanjia kũrũa. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, verse ũyũ 11 ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, mbuku ĩroiga atĩrĩ, nake Samueli agĩkĩigua ũru mũno, akĩrara agĩkaĩra Jehova ũtukũ ũcio. Arakaraga nĩkĩ? Aigua ũru nĩkĩ? Yani Sorry. Rĩrĩ no mũcayo enaguo, tondũ rĩu rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũhetwo mweke nĩ Ngai, tondũ rĩu rĩ, Ngai ndarĩ aramwe he ciugo wagweta na harĩa aramwĩra maũndũ marĩa me meciria-inĩ ma Ngai. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩ, haha harĩ ona kanya. Korwo Saũlũ Korwo Saũlũ kĩgeranio gĩkĩ aigĩirwo nĩ Ngai gĩa kũrũa na mũthamaki wa mũthamaki ũretwo Agag na andũ aya a Ameleki, korwo nĩ ekire ũguo, na already Ngai nĩ amaneanĩte. Ĩĩ, tondũ we ũrothiĩ ũmanine. We ũrathiĩ, Ngai amwĩrĩte thiĩ ũmanine. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, andũ aya ona korwo mokire na indo cia mbara ihana atĩa, matingĩahotire gwĩtiria ũrĩa Ngai athanĩte gwĩkwo. Already Ngai nĩ atemete njĩra, na already rĩu Saũlũ haha rĩ, kana haha rĩ, Saũlũ already nĩ ahetwo mweke nĩ Ngai wa kuona kuoria atĩrĩrĩ, no ũhĩtũke kĩgeranio, no weherere ũrimũ. Ũyĩ, Ngai arotũteithie. No weherere, no wĩtĩkĩre gũtonyera karima gaka ga cindano, no wĩtĩkĩre, kana ũkwenda gũikara na ũtonga wa kuona atĩ nĩ ndatuĩkire mũthamaki, rĩu kũu ngũikara na mwĩtĩo, ngũikara na kwĩyona, ngũikara na kwĩyonania. Kũhũra gĩthũri. Na kwĩhũra gĩthũri. Maandĩko makoiga atĩa? Atĩ Saũlũ rĩrĩa athire Handũ ha kũrũa na andũ acio, ahingie rĩathani rĩa Ngai, ahingie rĩathani rĩa Ngai, ambire agĩta mũthamaki ũrĩa akĩmũhitha. His Excellency. His Excellency, waikara haha. Ĩĩ. Ke tũndiru na tũrimũ tũtũ tũngĩ. Na ĩrĩtwo nine o kũnina. Ategũtigia, tondũ andũ aya arĩa anetwo nĩ Ngai amatongorie nĩ manyaririrwo mũno nĩ andũ a bũrũri ũyũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Saul attacked the Amalekite, mũhari wa 7, atĩ akĩhũra andũ a Amaleki kuma kũndũ gwĩtagwo Havila agĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Shuri, nginya kĩ, nginya east nĩ irathĩro kana nĩ ithũĩro? Irathĩro. Irathĩro rĩa Misiri, akĩmahũra, eh? No rĩrĩ, akĩoya mũthamaki wa mũthamaki ũcio ũretwo wa mũthamaki ũcio ũretwo wa Agagi. Arĩ muoyo. Arĩ muoyo, akĩmũhitha, ndamũragire o ta ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Akĩoya ndegwa iria ciarĩ noru. No rĩu rĩ, hena kaũndũ ngwenda andũ mamenye. Mũndũ ũyũ ahonokirie mũtũrĩre wake rĩ, andũ aya maretwo Aagagi rĩ, aya Ameleki rĩ, na kũrĩa mbere rĩ, Saũlũ rĩrĩa marũire na Afilisti rĩ, mahũrwo na ita rĩake rĩoragwo mũno rĩ, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa onire, rĩrĩa ahũrirwo e hakuhĩ gũkua rĩ, akĩona nĩ aikarire angĩgakua rĩ, akĩona kamũndũ gagĩũka, agĩgeta, akĩmera ũka. Oka rĩ, amũririe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ng'ania, na niĩ rĩ, ndĩ wa bũrũri wa Ameleki. Akĩmwĩra, oya rũhiũ rũrũ rwakwa ũnjũrage. Ũrimũ werekagĩrĩria andũ gĩkuũ-inĩ. O ũguo Samueli aramwĩra nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Akĩũraga andũ aya angĩ othe, no agĩtigia mũthamaki na tũmũndũ twĩ hau ũguo tũrĩa twathiũrũkĩirie mũthamaki. Ũngĩthoma Samueli wa mbere 30, either Samueli wa mbere, no Samueli wa kerĩ 1, yugaga rĩrĩa Saũlũ marũire na Afilisti makĩhũra Rĩu nĩ matukũ maingĩ nĩ baadaye rĩu. Matukũ maingĩ na kũrĩa mbere, ndũmenyere matukũ maingĩ mana kũu mbere, tondũ kĩndũ kĩu kĩndũ kĩu ũrona tarĩ ũgĩ mũno na nĩ ũrimũ, nĩ gĩgakũrĩa. Kamũndũ gagĩũka gakareretekete, goka gakinya kori-inĩ rĩ, Saũlũ rĩ, we wĩtagwo atĩa? Gakĩheana rĩtwa rĩako, umĩte kũ? Niĩ ndĩ Mũameleki. Kerũhiũ. Njũraga. Ũkĩnjũraga. Akiuga njũraga. Na abatiĩ kũmanina. Na abatiĩ kũmanina. Na wĩtĩkie andũ aya marĩ oru rĩ, rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ mbere kũraihu mũno hĩndĩ ya Esther. Ũrĩa wa Moridekai. Ũrĩa wa Moridekai. Ũngĩrora Hamani, Hamani arĩ Mũameleki. Na nĩkĩo athiĩte kwĩ mũthamaki akamũthaitha, kwĩna tũmũndũ gũkũ o Ayahudi aya, kwĩna tũmũndũ gũkũ tũtanyinamagĩrĩra na tũtahingagia watho wa mũthamaki, njĩtĩkĩria twĩkĩre watho ihinda rĩna Dithemba nĩ tũkamanina othe. Mũthamaki akĩigĩrĩra kĩrore gĩake, akiuga hĩndĩ ĩyo nĩ makoragwo, tondũ Mwamereki we wĩka maũndũ morimũ, Mwamereki onokorwo tiwe tũcũcũ twaku, na haha nĩho tũraria ũhoro wa gacũcũ. Tũtirĩ tũrakinya rĩu gaka ti gacũcũ karĩa ndĩraria ũhoro wako, no rĩu tũcũcũ twaku na kũu mbere, tondũ nĩ waregire kũndiru na Mwamereki, nĩ magathĩnia tũcũcũ twaku. See. Thondeka maũndũ. Rĩu. Rĩu thondeka maũndũ rĩu. Rĩu rĩ, 6:00. Tũcanĩre o kidogo, tũtirihe tũthiĩ harĩ ikereka rĩu rĩngĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtigia Agagi, onokorwo Samueli nĩ okire akĩmũtemanga rĩ, no mũthamaki oragire, no nĩ kũrĩ andũ a Ameleki matigarire. Ũguo ndarutire wĩra kĩhinyio. Ndarutire wĩra kĩhinyio. Rĩu rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, 10 na 11, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgĩkora Samueli kĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrira gĩtũmi gĩa kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, ya tondũ nĩ acokete na thutha akakũhingia maũndũ marĩa ndĩmwathĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai agwathĩte ũkaga kũmahingia? Ũyĩ. Tondũ maũndũ macio mahota gũgakũrĩa, na kũngĩkorwo tuwe mekũrĩa rĩ, mahota gũkarĩa rũciaro rwaku. Ĩtĩkĩra kũgarũrũkĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũcokerera Ngai. Rĩu wĩna kanya kaigana irima rĩa cindano, ĩtĩkĩra gũcokerera Ngai. Small opportunity. That small kanya kau kanini muno. No korwo nĩ kũrĩ mũndũ tũrarĩria Kamau, na no korwo arĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ, no korwo arĩ na mwaka ũyũ wa 2024 nĩgetha athondekere tũcũcũ twake mũtũrĩre. No korwo mĩaka ĩrĩa ũtigarĩtie nĩ mĩaka mĩnini mũno na nĩyo Ngai akũhete, eherera maũndũ morimũ. Na tũkĩaria ũhoro wa ũrimũ, tũtiraria ũhoro wa gĩthomo, aca. Tũraria ũhoro wa mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ, werĩ wĩ mwĩhokeku, nĩ ũramenya maũndũ marĩa me ngoro-inĩ na me meciria-inĩ ma Ngai. Maũndũ macio nĩmo ma bata mũno. Ũguo nĩguo ngĩenda kwamba gũtiriha nginya ndagĩka-inĩ ĩno tũtanoka. Okay, hingana harĩa baadaye. Wow, that's great, that's amazing. Ngwĩhoka no ũrateithĩka, nĩ ũragunĩka na nĩ ũrathiĩ ũkĩiguaga no kũroka kwagĩrĩte. Kũmatha nĩ tũkũmatha ũmenyo, tondũ rĩu ndarealize twĩna ũmenyo, maũndũ marĩa mangĩ mothe matũgiaga megũtuĩka megũka mahũthĩte. Ndĩ ngwĩrire nĩ ndĩrakũnengera mbeca 300,000, na ndĩranengera mũndũ cibataire, bata nĩ ũtũme ciringi 99. Paybill number nĩ 919155 na account kiugo Kameme. Na Mũthoni wa digital nĩ ũraringa nduru mwena ũrĩa na agatigĩrĩra mbeca nĩ irakinyĩra arĩa macibataire. Koguo we ũrenda mbia, andĩka ciringi 99 harĩa ha Mpesa paybill number, ũgwĩkĩra 919155 na account kiugo Kameme, cinyitane 300,000, tũmĩrwo cigana rĩa 50, igana rĩa 50. Nĩ thaa 6 ĩna ndagĩka 3. Twĩna praise team ya kũrĩa Encounter Victory Church, nao nĩ megũtũnengereria some few numbers tũgĩe na session ĩyo ya gũthathaiya Ngai na kũmũkumia na kũmũgoca nĩ tondũ wa weko wake wa magegania. Ngai witũ, rĩu hau twakinya nĩ tũrahota kũgĩa na relationship ĩrahota kũmenyekana wega nĩ relationship ĩtariĩ atĩa we na Ngai waku. Nĩ ũtukũ na nĩ njũĩ kũhoreire wega mũno. Reke tũkina nyĩmbo ici cikorwo cikĩarĩria ngoro yaku, na kĩũria nĩ ũrio nĩ apostle wega mũno: nĩ ũhingĩtie maathani ma Ngai, na hihi nĩ ũrũmĩrĩire mendekithia macio ma Ngai? Wĩ mwĩhokeku kũna? Tũkĩcũrania na tũkĩũria ũguo, nĩguo tũkũina nyĩmbo ici. No ndagĩka ĩmwe kũnjĩtĩkĩria nyambe ndĩhe mbirũ igĩrĩ cia Wa mami, raundi ĩno Betika maratũringa na mawins matarathira. Game ona ĩtambĩrĩirie ũrakorwo ũnengereirio bonus ya deposit yaku ya mũthenya. Wona waingĩra kũrĩa kwa betika.com, ũratũngana na boosted odds cia mĩbira ya EPL, na wahotana beti kũ withdraw nĩ free. Ona reke menyithie timo tondũ fomu nĩ yaingĩrana. Deposit thĩinĩ wa akaunti yaku ya Betika nayo wamũkĩre free bonus o mũthenya. Paybill number nĩ 290 290, nayo account name nĩ Betika. Betika, jukwaa la mabingwa. Gũtha no gũtuĩka kamenyeri. Thaka na wĩigĩrĩrĩki, ndũgathake ũtakinyĩtie mĩaka 18. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ Betting Control and Licensing Board, license number 0000404. Jumamothi tariki 24 February, Kegwa Super Outdoor Arena Ruiru Edition, Chomazone Kurigania na Railways Ruiru Town, live on Kameme TV. Ekarubione First Officer Jeff Njoroge, DJ Karis, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Samido, Zima Mzima, Koroga, Eddie Gathenge, Gathe wa Jerry, Joyce Wabama, Garoya Jr., Martin Janek, Syke Jr., Nage. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku. Kũingĩra no 1,000. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Together as One, AMG Realtors, Comfort Homes. Kegwa Super Outdoor Arena. We ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Girigiri na matũũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩna date nawe, ũkocemanie na team Canjamũka. Oho nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Eddie Gathenge. Nĩkĩũrĩraga thenge. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. No coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Gũtirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ muoyo. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ. Ngai nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ugire ngũtũra gwaku, mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku, o kũu hema-inĩ ciaku, ndũre njarahaga ũguo, ndũre ndongoretio nĩwe. Ngai nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Wogire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũre wahetwo nĩ toro, twagũkaire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra Ngai magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo rĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ, wĩra ũyũ. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo rĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ, wĩra ũyũ. Mshukuru Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele, mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, wachao Bwana na waseme, fadhili zake za milele, wachao Bwana na waseme, fadhili zake za milele, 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 enyi watumishi msifu Bwana, fadhili zake za milele, wachao Bwana na waseme, fadhili zake zake za milele, fadhili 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 zake za milele. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno, wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, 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 Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko, hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko, ngĩnyitandagia harĩ we Baba tondũ nĩngwĩhokete. Ngĩnyitandagia harĩ we Baba tondũ nĩngwĩhokete. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho yakwa. Jesu, Jesu niwe hitho, Jesu niwe, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho yakwa, Jesu niwe hitho yakwa. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, Bwana, nasema asante. Sina budi kusema wema wako, nimeona fadhili zako, Bwana, nasema asante. Sina budi kusema nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, Bwana, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Sina budi kusema asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Nimeona, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, Bwana, nasema asante. Tumeona wema, tumeona wema, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona Bwana, Bwana, twasema asante. Tumeona wema wako, tumeona wema, tumeona fadhili, tumeona fadhili zako, Bwana, twasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante. Hey, yeah. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante. Sema asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante. Furaha, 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 oh, furaha ya Yesu, imetuweka huru. Oh, furaha. Furaha, furaha, furaha ya Yesu he, yatuunganisha pamoja. Furaha ya Yesu he, kweli ndiyo nguvu yetu he. Upendo, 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 upendo wa Yesu he, upendo, watuunganisha pamoja. Upendo, Upendo wa Yesu he, upendo, upendo wa Baba. Upendo. Vigelegele. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Oh, nilicheza cheza waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nasema twende, Nyumbani mwa Baba. nasema twende, Nyumbani mwa watu Baba. wote twende, Nyumbani mwa Baba. nasema twende, Nyumbani mwa watu Baba. wote twende, Nyumbani mwa nasema Baba. twende, Nyumbani mwa tumusifu Baba. twende, Nyumbani mwa nasema Baba. twende, Nyumbani mwa tumwabudu Baba. twende, Nyumbani mwa Baba. twende, Nyumbani mwa Baba. tumwinue twende, Nyumbani mwa nasema Baba. twende, Nyumbani mwa Baba. tumwabudu twende, Nyumbani mwa nasema Baba. twende, Nyumbani mwa tumwinue Baba. twende, Nyumbani mwa oh, Baba. twende. Nyumbani mwa Baba. Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Stahili kuabudiwa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa Baba. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa Baba. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa Baba. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa Baba. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, Pokea sifa, e Baba, pokea sifa, e Baba. pokea sifa. Indeed, pokea sifa Baba, pokea sifa. Asante sana EVC team, God bless you. Naya nä å tå tungataga nao thä inä wa Praise Momentum na Ngai nä aramahå thä ra na njä ra njari må no, na nä ndä remenya nä gå kwagä ra må no, na apostle wega tå gwete å må thä twä haha thä inä wa Kabod. Yes. Nä ndĩrathondeka studio. Ĩĩ. Rĩu rĩu no wega maũndũ mamwe rĩu matige gũtinda makigitwo na Nĩguo. gũkũ ũguo. Nĩ tũrathondeka studio harĩa Kenyatta Road, harĩa tũrĩkoragwo nĩkuo tũrĩkagĩra show itũ ya Praise Momentum na show iria ingĩ ciothe Ngai egũthiĩ agĩtũteithagia. Nĩguo. Ũguo Black Indian TV is indeed a reality. So ngwĩciria twatigio ta ciumia ta 2 twĩkire show itũ ya mbere kuo. Ũguo maũndũ manene nĩ marĩa me njĩra. Hĩndĩ tũrĩ na mĩhang'o ya gũkĩaka, gũtura, kũgucia haha nĩ harabatara ũguo, na that is happening nĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũteithĩtie. Amen. Ũguo nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũjoini thaa ici na mũtoĩ tũkoragwo nacio, tũkoragwo nayo Sunday, o Sunday, o Sunday kuma thaa 9, na hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga by the way thĩinĩ wa show ĩyo no kũgoca No Ngai tu. kũgoca Ngai tu. Tũkagoca Ngai tũtekwenda kwĩrwo ũndũ ũngĩ o wothe, tũkagoca Ngai, tũgacoka tũkahunjĩrio na tũkahoya tũkainũka. Nĩguo. It's such an amazing moment tũkoragwo nayo, na mũndũ no agĩbuata show ĩyo thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, Kamau Kamlesh, kana ona thĩinĩ wa Facebook, Yeah. ya Black Indian TV. Ndĩ hau na tũũndũ tũu tuothe every Sunday kuma thaa 9, and it's happening nĩ tondũ wa kũgoca na gũkumia Ngai witũ. Nĩguo. Ũguo mũndũ wothe wĩ mũciĩ Sunday afternoon, handũ ha gũgĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na idea ya ũrĩa ũngĩka nayo. Always tune in na nĩ tũrĩgĩcokagia ngatho na tũgagĩkena mũno. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ twaina, nĩ tweka ũguo wothe. Ndĩna draw ndĩreka thĩinĩ wa ndagĩka 2. No tuĩke mũthuri nĩwe ũraruta wĩra ũcio ũmũthĩ. Ũguo mũndũ ũrenda 300,000 aratũma ciringi 99. Paybill nĩ 91 91 55. Account ekĩra Kameme akoya mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Nĩguo kũhe mweke ũcio, no tũgwetere ciugo cia mũico, no tũtirihĩre na coke tũhoere. Thank you. Yes. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũkinye hau twakinya ũtukũ wa ũmũthĩ. Ciugo cia Ngai kana hena ũndũ ũrĩa Ngai ekwendaga tũũmenye ũtukũ ũyũ, naguo nĩ ũhoro wa mũndũ kũmenya kĩrĩa mendekithia ma Ngai nĩ marĩkũ. Nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmaga mũndũ etwo ndungata ya Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmaga mũndũ atwarane na Ngai? Nĩ maũndũ macio marĩkũ matũmaga mũndũ atuĩke mũrata wa Ngai? Nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno na twanaria maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma andũ hihi rĩngĩ maihũrwo nĩ gũkena kana gũcanjamũka. No ndeto ta ici nĩ ndeto irathiĩ ikahungura ngoro cia andũ. Na nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twaria ciugo ciahungura ngoro cia andũ na njĩra ya andũ kuona atĩ Ngai no akweherere kana no mũtigane na Ngai. Na no ũthiage ũkiugaga mwĩ nake na nĩ agũtigire. Ĩĩ, na Ngai nĩ agũtigire. Na ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aitĩrĩria mũndũ maguta, we Ngai nĩwe weheraga no nĩ atiganaga na maguta. Ngai nĩ kwĩrira eririre nĩ ũndũ wa ũguo ekire igũrũ gĩa kwamũra Saũlũ. Na ndera andũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andũ ũtukũ ũyũ Ngai amahete kanya ta karima ga cindano. Karĩa Ngai arenda maingĩrĩre na nĩgetha matuĩke acio kana ta mũndũ ũcio mũũgĩ. Tondũ mwanake ũcio warĩ mũtongu rĩrĩa okire kũrĩ mwathani, amwĩrire nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ndĩgaĩre ũthamaki. Onake kĩrĩa aethaga nĩ kũgĩa na ũthamaki, na mũndũ ũrĩ ũthamaki-inĩ nĩ we onake no ta mũthamaki, tondũ kĩrĩa mũthamaki ararĩa nĩkĩo ararĩa. No rĩu rĩ, mwanake ũyũ we rĩ, akĩigua ũguo mwathani amwĩra tarĩ ũndũ mũnene mũno, no mwathani nĩ mweke amũheaga, mweke warĩ mũnene mũno. Theologians moigaga atĩ mũndũ ũcio mwathani mweke amũheaga wa gũtonga makĩria, tondũ amwĩra athiĩ endie indo icio cimũhĩngĩcaga, endagwo athiĩ endie maũndũ macio oke atuĩke tarĩ mũkombanĩri wa mbia. Koguo biacara ĩrĩa endagwo akorwo nayo nĩ ya to trade money. No andũ aingĩ matirĩ marahota gũtaũkwo nĩ maandĩko macio wega. Rĩu rĩ, mwathani endaga kũmũhe mweke mwega gũkĩra ũcio atũrĩte naguo, ũcio watũrĩte we mwene aigue ndarĩ na ũthamaki wa Ngai. Kwĩna andũ aingĩ mũno mahana ta Saũlũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩ amaheire mweke. Na rĩu rĩ, kanya gaka ga kwĩrwo atĩrĩrĩ, nina Agag Amaleki. na Ameleki, nina maũndũ macio mothe nĩgetha hote gũkũhonokia we. Ta rora kwaga kũnina Ameleki, Mũameleki nĩwe woragire Saũlũ. Ta rora kwaga kũnina Ameleki, nĩo maraciara andũ metagwo Ahamani, andũ marĩ oru, mathũire rũciaro rwa andũ a Isiraeli. Mũndũ woragia, waheanĩte nginya mũthenya akahaka mũthamaki. Bibilia yugaga atĩ rĩrĩa mũthamaki aigĩrĩire siri yake thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩtwo, Bibilia yugaga atĩ nake Haman agĩthiũrũrũka akĩrogotera mũthamaki igoti rĩrĩa rĩnene mũno, nĩgetha mũthamaki ndagacenjie meciria. Ta rora we kwaga kũnina, ũgekorwo na maũndũ ma ũrimũ mũno, na rĩkorwo no wĩre Ngai he kanya ga kũmatha ũgĩ, he kanya ga kũmenya ũgĩ nĩ ta kĩ. Tondũ Saũlũ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũguo nĩ arahingũra kanya ka Ngai gwĩciria meciria mangĩ. Reke Ngai ndagecirie meciria mangĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ waku we, tondũ wĩna kanya o ta kau Jesu erire mũndũ ũcio, thiĩ wendie, thiĩ weherie, thiĩ ũnine, nina maũndũ macio, tondũ kwĩna maũndũ na hau mbere no kũhoteke rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ Ũrendwo o a deal na maũndũ macio manyaririre aciari ao. No kũhoteke we Ngai akũhete kanya agakũiga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ aciari anyu na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. No kũhoteke kanya karĩa Ngai akũhete we Ngai akũigĩte hau nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ a nyũmba yanyu manyarirĩkire na kũu mbere. Ta rora, nĩ kũrĩ andũ me ũthamaki-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ tondũ awa a macũcũ maitũ na aciari aritũ arĩa marĩ na kũu mbere arĩa manyarirĩkire, andũ marĩrire, andũ mathĩnĩkire makĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. No rĩrĩa Ngai amatuire athamaki, matiamenyire atĩ nĩ kũrĩ agagi, nĩ kũrĩ andũ mahana agagi, nĩ kũrĩ andũ mahana Ameleki arĩa mataheanire tũmaĩ, arĩa matamaheire gacĩra ga kũhĩtũkĩra, na arĩa matamateithirie rĩrĩa mathiaga marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ kũrĩa Ngai amatwaraga. Na rĩrĩa Ngai agũkinyia hau agũkinyia, agagũtua we wĩ mũndũ ũmwe wa gũcokia riri, wa gũcokia wega wa Ngai, wa kũrehere andũ gĩkeno, we nduonaga mweke ũcio. Ngai arotũteithia mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Kamlesh, ũyũ nĩ Ngai nĩ mweke araheana wa andũ macokerere Ngai, macoke magomano-inĩ ma Ngai ma njĩra, macoke njĩra-inĩ cia Ngai, mamenye wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũrĩkũ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ wa hau Ngai anjigĩte, Amen. Nĩ ũndũ wa ũguo Ngai anduĩte. We wĩ wathani-inĩ ihinda rĩrĩ, we wĩ ũtongoria-inĩ ihinda rĩrĩ, nĩ mweke Ngai akũhete nĩgetha ũtongorie andũ a Ngai na nĩgetha wĩke maũndũ marĩa Ngai arenda mekwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Samueli atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrira nĩ tondũ wa kwamũra Saũlũ atuĩke mũtongoria wa andũ akwa, no rĩu nĩ acokete na thutha. Menyerera we ũratũthikĩrĩria, we ũratwĩrorera nginya Encounter Victory Church, ũgatwĩrorera page-inĩ ya Kameme, ũgatwĩrorera Pastor Sam, ũgatwĩrorera page kũrĩa hothe ũratwĩrorera, onawe ũratũthikĩrĩria radio-inĩ wĩ Kenya na wĩ kũraihu, menya atĩ nĩ mweke Ngai akũhete. Yes. Amen. Menya Ngai ndakerire nĩkĩ gĩatũmire tondũ wa kũgarũrũka, na arĩ korwo no ũgarũrũke. Don't be rigid, ĩtĩkĩra kũgarũra ngingo yaku nĩgetha ũcoke na kũu Ngai endaga ũthiĩ, kũu Ngai endaga ũtongorie andũ anyu. Nĩ kũrĩ andũ Kamau Ngai ambararagia handũ ha kũmenya rĩambara rĩrĩa rĩrĩ Ngai anyambararĩtie nĩgetha ndeithie andũ a nyũmba itũ, nĩgetha ndeithie andũ a itũũra ritũ. Nĩ kũrĩ andũ mena mĩeke na mĩeke ĩyo nĩ gũthũka ĩrathũka. He hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe athire kwa mũndũ akĩhingũrĩrwo container. Mũndũ ũyũ endaga indo cia kũhunjia, akĩhingũrĩrwo container, agĩkora kwa mũndũ ũcio rĩ, indo nĩ gũbutha irabutha. Akĩmwĩra kũtangĩnengeraga speaker kamwe na ka microphone kamwe na ka mixer kamwe powered, thiĩ ngahunjie. Amwĩrire ici rĩ nĩ cia maũndũ makwa. Mũthenya ũyũ rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ ho, mũndũ ũcio Ngai no amwambararirie. Ũtukũ wa ũmũthĩ, menyerera Ameleki matikanakũninĩre na hau mbere. Menyerera Ameleki matikananine tũcũcũ twaku nĩ tondũ wa mweke ũrĩa Ngai akũhete wa kũmanina, ũkĩaga kũmanina. Ũkĩona ng'ondu ndoru, ũkĩona ndegwa noru, ũkĩona agagi, ũkĩanjia kũmwĩta Your Excellency, ũkĩaga kũmenya atĩ nĩ mweke Ngai akũhete. Karima kau Ngai arenda ũingĩrĩre, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra. Ngiuma mĩtambo-inĩ Kamau rĩ, ndikana ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, nĩ mũthenya wa Wednesday, tũtiheanĩte namba citũ. Ngwenda ũheane namba ũguo na tũũndũ tũrũ tuothe ũguo, na ũcoke ũtũhoere. Thank you so much. Yes. Rĩu rĩ, we ũngĩenda gũtũkinyĩrĩra, ũngĩenda gũtwarĩria, no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0713, ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0713 057 537. Njokere rĩngĩ, 0713 057 537. Namba ĩyo nĩ namba ya ũngĩnginyĩrĩra na no njokie ngatho. Mũthenya wa Sunday, Kamau, twĩna mũgeni na nĩ mũrata, nĩ ndĩrona akĩandĩka Facebook-inĩ, ona nĩ ekwĩraga andũ matige gũcogothana twĩ kĩgongona-inĩ. Etagwo Queen Esther. Queen Esther. Queen Esther kana Esther wa Kang'au mĩtambo-inĩ ya Facebook. Nĩ ndungata ya Ngai. Tũtĩĩte mũno thĩinĩ wa kanitha wa Encounter. Akoragwo bũrũri wa Ngeretha kũrĩa United Kingdom, nĩ okĩte Kenya. Na andũ arĩa mamũĩ anatwarĩria ciugo nditũ. Nĩ tũgakorwo nake mũthenya wa Sunday, tũgakorwo nake kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ ndungata ĩhũthĩragwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Ngai amũtũmire bũrũri wa Ngeretha arĩ mũmissionary, na ũguo nĩguo atũrĩte ekĩte. Nĩ Ngai. Koguo rĩu we wĩ mĩtambo-inĩ ũratũigua, nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Queen Esther, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai atĩ ũngĩũka nĩ ũgakorwo nĩ tũkarathimwo twĩ hamwe, na Ngai nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ndĩrenda kũgeithia atungatĩri aitũ a kanitha ma Encounter Victory Church me kũrĩa guothe marĩ. Twatinda na pastor witũ wa Murang'a ũrĩa wĩtagwo Pastor A great man. Kerĩ, nĩ twatinda nake. Nĩ ũramitire Pastor Jenga ũrĩa Wa kũrĩa Naikuru. wa Naikuru. Yeah, very amazing man. A very amazing, nĩ ndungata ya Ngai ya bata mũno. Ngai amũrathime Reverend mũno. witũ Hezron, na ndikwenda gũthiĩ kũhũrwo ndainũka mũtumia wakwa nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ njũĩ nĩ wonete She's an amazing Ĩĩ, person. Koguo rĩu onake nĩ e mĩtambo-inĩ, nĩ aratũthikĩrĩria. Ndangĩhoria. Ĩĩ, ndangĩtĩkĩra kuma. Andũ a kũrĩa Utawara, kũrĩa Mĩhango ward, arata aitũ a Mr Muchai na andũ angĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ rekei tũtue matua ma gũkorwo twĩ mwena ũcio Ngai arenda tũkorwo, na tweka ũguo Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ona timu ĩrĩa tũkaga nayo gũkũ, ndĩracokia Ngai ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao kwĩyena gũkorwo nja mathaa-inĩ maya ma ũtukũ na gũkorwo twĩ studio nĩ ũhoro wa mwanya mũno. Na wĩra ũyũ ndũkanariganĩre. Ĩĩ, wĩra ũyũ ndũkanariganĩre. Gideon ndio team, mũtikanariganĩre. Ngai akĩririkana ciana ciake iria cietũmire wĩra-inĩ wake, mũtikanariganĩre. Thank you very much. Rĩu tũkũhoya Oh, yes. nĩgetha tũrĩkie program itũ. Ngai amũrathime mũno, Ngai amũhe ũtukũ mwega. Ũtukũ ũyũ nĩ mũraihu mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũtuga na nĩ ekũmũteithia. Ona we ũratũrora wĩ Facebook, arĩa me America na me UK, nĩ tũramũgeithia mũno. He mwanake wĩtagwo Edu. Edu e kũrĩa Wales, nĩ atinda atumĩte thutha mũno. Ngai akũrathime mũno Edu, Ngai agwĩke wega. You are such an amazing man, Ngai arogũtũria. Wa Monica na acio angĩ me bũrũri wa Ona he Ngeretha. kandũ ũranjĩraga. Ũramĩtĩte ũ? Mchori. Mchori. Mchori nĩ ũcio ndĩreta. Oh, nĩ Edu. Edu, okay. Ĩĩ, nĩ ũcio Edu. Edu Mchori, ũhoro waku ndĩ naguo. Ĩĩ. Tũrakũhoera Ngai mũno. Things will happen right in your life. Kĩmenye ũguo. Ĩĩ, na angĩ me kũrĩa city ya Nottingham na Shiku Shiku. Shiku Shiku. Ĩĩ. Rĩtwa rĩake rĩake nĩ rĩmaga kũgweteka. A bag body, a bag body, a bag body. We nĩ ũrĩtwĩra a bag body nĩ kuga atĩa. Ngai akũrathime mũno. Ngwenda gũkinyĩria ngeithio ĩyo ĩmwe ya mũthuri wĩtagwo Engineer Paul Wangarũrũ. Engineer Paul Wangarũrũ nĩ gatagatĩ ka moko marĩa marahũthĩka gũthondeka Black Indian Television. Na nĩ ekũnjĩrĩte ngwĩre ũmenyithie arata aku, mũndũ ũngĩenda nyũmba, ena nyũmba yake arendia harĩa Kimbo. Nyũmba ĩyo aranjĩrire, tũrarĩ nake ira, anjĩrire nyũmba ĩyo rĩ, value yayo nĩ 15 million, no tondũ ena ũndũ wa ũmũhĩkĩte rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo what, that one ĩyo agent sale. Nĩ megũthogorana wega. Nyũmba ya bedroom ithathatũ. Gũtuĩka mũciĩ kanini gĩtwo kĩainĩ gĩa 40 by 80, if I'm not wrong. Na nĩ arendia gathogora kega. Ĩĩ, ti goro. Ũcio nĩ thogora affordable. Ĩyo ciana ti ndekwendia 15 15 nĩyo ĩkĩtwo value, no nĩ ekũmĩcerehũranga na haha kĩanda. Ũguo mũndũ ũrenda nyũmba ĩyo rĩ, no akwarĩrie na njarĩrie, na nĩ tũgũteithia mũthuri ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩigua nĩ ahĩkwo nĩ maũndũ rĩ, na nĩ arenda kanyamũ karĩa nako gũkaneana rĩ, why not? So nĩ kanyamũ gatheru. Ndingĩoya mahinda makwa kwĩranĩra kĩndũ kĩna ũcuke. Koguo ngwendaga gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ twatũma agũri kũrĩ we Wangarũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, o ta ũrĩa Isiraeli rĩrĩa metirie Ngai nyama, Bibilia yugaga Ngai agĩatha rũhuho rũkĩmarehera ciĩtagwo ndũĩ quails. Ĩĩ, quails igĩũka hema-inĩ ciao. Nĩ ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai atũme andũ arĩa a kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩgetha matuĩke ũteithio harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩĩ, ona manjĩrĩrie gũcindana milioni icio, value ya nyũmba ĩyo, Ngai arokũhe mũgũri wa value wa value ĩyo. Equivalent na value ĩyo. Equivalent na value ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai aromwĩka wega. Ona inyuĩ arwaru, Ngai aromũhonia. Inyuĩ mũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, Ngai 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 aromwarahũra na Ngai aromũteithia. Ona inyuĩ mwagĩte kũmenya njĩra, Ngai aromuonereria njĩra na Ngai aromwĩka wega. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku nĩ gĩatwatha thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩmwe atĩ nake ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ Ngai witũ agwĩtie. Na rĩu Ngai witũ Saũlũ ndagwĩtirie. Na rĩu nĩ tondũ wa kwaga gũgwĩtia, kiugo gĩaku kĩroiga atĩ ũkĩeheria ũthamaki mũtũrĩre-inĩ wake. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ Ngai, matua marĩa matuĩte, harĩa marĩ na maũndũ marĩa mareka kana maũndũ marĩa marathiĩrĩra, marathiĩrĩra nĩ tondũ Ngai witũ matioĩ, magĩka maũndũ mena ũrimũ, magĩtua matua mena ũrimũ, na magĩkora mathĩna-inĩ maingĩ. Na tondũ we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, we wĩ Ngai ũiguaga tha, nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ aya tũrahoera ũtukũ wa ũmũthĩ, aya twarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai witũ ndũkamacirithia nĩ ũndũ wa ira rĩao. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahe mũthenya ũngĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai watũtũmĩire Jesu Kristo na nĩgetha oke atũnyitithanie nawe. Ta cũthĩrĩria Ngai witũ, nĩ kũrĩ andũ matũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ andũ maraigua tarĩ gũthinĩkanio twamathinĩkania, no nĩ ndĩramaruta kuma hau Ngai witũ twamathinĩkania, nĩ ndamarehe Ngai witũ njĩra-inĩ Ngai witũ ya kũmacokereria, njĩra-inĩ ya restoration thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ ndakũhoya ũtuĩke wa kũmaririkana, kũmaiguĩra tha na kũmeka maũndũ mega. Arahũra arĩa Ngai witũ morĩtwo nĩ hinya, arĩa arwaru nĩ ndametĩria kũhona kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maragũbatara na ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩrĩra, ĩtĩkĩra gũcemania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria Ngai witũ, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ ũndũ Ngai witũ wa Kamau Kamresh, Ngai witũ gwĩtĩkĩra kũmũhũthĩra nĩgetha tũke mĩtambo-inĩ Ngai, na nĩgetha twarie kiugo gĩaku Mwathani. Ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndeto ĩyo twarekereria ũtukũ wa ũmũthĩ, reke yumbuthũre andũ arĩa Ngai witũ marenda gwĩtua matua moru, reke ĩgarũre meciria ma andũ aingĩ Ngai, reke ĩcokie andũ mũtharaba-inĩ Mwathani, na kũhĩtũkĩra maũndũ macio Mwathani twaria, Ngai witũ wĩyonere andũ aku Ngai, Ngai witũ wĩyambarĩrĩrie andũ aku rĩngĩ Ngai, na weka ũguo Jehova Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ngai witũ tũkiuma mĩtambo-inĩ, nĩndakũhoya ikarane hamwe na ithuĩ, arĩa metoro Ngai witũ ũmahe kĩhurũko, ona ithuĩ tũgũkorwo tũkiumagara twarana hamwe na ithuĩ Ngai, na weka ũguo Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arwe Mwathani na Mwathani witũ, nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Asante sana Apostle Sam. Cokerwo namba yetu ya thimũ. Ĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 057 537. Nĩ ndĩramenya gũcokera kwa namba nĩ tondũ ona gũteithia engineer wa ngarũrũ. Ĩ, na rĩu ningĩ nĩ very important, koguo rĩu rĩ watũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo, kana ũngĩkorwo wĩna interest tondũ nĩ kahawa kau getagwo kadirũ. Ĩ, nĩ kadirũ. Kadirũ. Kotukũ. Kotukũ. Ĩ, Kana ndũkareke ihenya. gũkĩe rũcinĩ. Ĩ. Okorwo wĩ nacio. Guthũkĩra Ĩ, na hau. twarĩrie 0713 057 537. Ngai amũrathime mũno, ũtukũ mwega. Asante sana na nĩ ndakuona onawe Madam Winnie kuma kũrĩa Icon Prime Properties Limited Thika harĩa Spa Mall, onawe wĩ mĩtambo-inĩ, asante na arĩa angĩ othe mũgũgĩtwĩroragĩra wa digital. Ũngĩnjĩtĩkĩria no ngwete andũ maigana ona arĩa maratwĩrorera live, ũngĩnjĩtĩkĩria. Right, asanti. Ndĩna ũ ndĩrona Esther Kang'au, nĩ Queen Esther. Queen Esther, ĩĩ. An amazing lady kuma kũrĩa Great Britain. Gĩtagwo wa wĩteithie, thengio. Kariuki John, onawe ndakuona, asante. Gladys Wambui wa Gakiri, ona my brother ekũrĩa Massachusetts. Oh, Gladys. Ĩĩ, ĩĩ, Kariuki John. Oh, Kariuki John. All right. Thank you. Hannah Ndakũgeithia. Kig Lanes. I hope I mentioned the name right. Moses Kuria, thank you. Naf Babake Babra, thank you. Ndakuona onawe ndå ũcio ũngĩ ndona hau. Henry Chege, thank you. Ndũmĩra acio angĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni mathiĩ kũ rĩu. Ũkĩmagwetaga rĩ, ũyũ ũretwo Kariuki rĩ, ena mũrata wĩtagwo Paul. Paul rĩ, nĩ wa kũrĩa Bahati Naikuru. Oh, ehe. Ĩĩ, nĩ mũrata Baha. wake. Ĩĩ, koguo Paul nĩ twakũgeithia mũno. Asante. Daniel Chege Kiarie, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Masha wa boda boda na Rumoro, asante. Joseph Kamau wa Rũĩ, thank you. Tũgeithanĩria mĩena ya Kĩrĩnyaga Kagio. John Mwas, Rose Wamboi Njirũ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Kimashia wĩ Kikuyu. Mary Kibe, asante. Agnes Wamboi, asante sana. Perry Kamano, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩ wa All Kalau na arĩa angĩ othe mũratwĩrorera, asanteni sana. God bless each one of you. Tuna ndagĩka ta 12 ũguo, tũkũhingana o rwĩmbo rũmwe kuma kũrĩ Encounter Victory Church, ya na twĩna draw ya ciringi 300,000 ĩrĩa nĩyo yatũma rĩu nyongerere rwĩmbo rũrũ rũmwe tu tũkũina o rũmwe, then we call it a night. Na ũrekwo nĩ ũrenda 300,000, tũma ciringi 99, paybill nĩ 91 91 55, account ĩkĩra kiugo Kameme, na niĩ njĩtagwo The Black Indian Kamau wa Kamlesh. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ee Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu Bwana, vizazi hata vizazi. Ee Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Mataifa yote msifu Bwana, enyi watu wote mhimidini. Mataifa yote msifu Bwana, enyi watu wote mhimidini. Msifuni kwa ngurumo wa baragumu. Hallelujah. Msifuni kwa ngumi na kinanda. Msifuni kwa matawi na kinubi. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, Ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Shangilia, shangilia, sifu Bwana kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka, ametukuka.